No tata ndangĩatũtwarire gwake. Nĩkĩ? Tondũ e slum na mena thĩna wahũraga mĩrũri. Na rĩu purpose ya kũmũruta gĩcagi amũtwara kũ? Rĩu koguo ngwĩciria kwa ũgĩ wake kana wisdom yake, tondũ ona ciana ciake nĩ ciatigĩte thukuru koguo nginya ndarĩ na mbeca cia kũmarĩhĩra thukuru. Koguo ũndũ ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa meciria ma maybe my aunt ma consult na uncle nĩ ndwarwo nĩ tũtwarwo children's home, mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Tũtwarwo children's home. Na rĩu koguo tũkĩoywo na tata agĩtũtwara mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Yarĩ haha Thika town, handũ hetagwo Gĩboko, Gĩboko Estate. Twaingĩra harĩa thĩiniĩ agĩ sign some papers na tata agĩtwĩra kwaheri na tata agĩthiĩ. Mwana ũyũ rĩ, rũgano rwake nĩ ndikwenda kũrũcokera tondũ nĩruo rũrũ agĩtũhete. No gwĩ kĩndũ gĩtagwo childhood trauma. Atĩ wagerera itua cia nda wĩ mũnini. Tondũ Paũlũ mĩciĩ ĩrĩa agereire agĩethaga ta toro ũikaro nĩ mĩ Nĩ mĩingĩ. nĩ mĩingĩ. Nĩguo. Na ndariganagĩrwo nĩkĩo angenagia. Ndariganagĩrwo. Tondũ andũ othe amoĩ ũguo, ona amwe mahũragĩra manyona makanjĩra, ndũrĩte nyendete namba yaku, we rĩu nĩwe Paũlũ agwĩrire mũciari wa mũico nĩgetha ume Aumĩre. Aumĩre. Koguo ti nĩ mwega mũno, kũrĩ angĩ marutĩte me thutha, kũmwe agaikara kwao, na mathĩna mau mothe waiguire akĩerethera rĩ, nĩ mama. No kĩrĩa kĩmũteithĩtie, na nĩ akiugaga, nĩ ũhoro wa ũtarani, ũhoro wa counseling. Nĩguo. Tondũ ũhoro wa counseling ũgũthiĩ wĩĩtĩkĩre, ũgũthiĩ wĩmenye, ũcoke wĩbange. Tondũ wona weĩtĩkĩra, o ũrĩa kũhana na kũrĩa ũgereire, ũgĩgakinya hau nĩ maruo ma kũrora, kũrĩa ndagereire, ngĩigua ruo, ngĩthecwo, ũgacoka ũkeĩtĩkĩra. Mũthenya ũmwe ciana cikĩingĩha mũno, ciaumaga kũndũ na kũndũ. Mwene home agĩtuĩka overwhelmed Nĩ tondũ ciana ciana nĩ kũingĩha. nyingĩ na ndarĩ na mbeca na ũhoti wa kũrera ciana ici. Koguo the only thing yokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ atĩ aingate ciana iria nene atigwo na ici nini. Aca. Koguo akiuga angĩkorwo wĩna mĩaka 14 gũthiĩ na igũrũ ikara mwena ũyũ. Ndũkanjĩre wĩ wĩ category ya 14. Ndarĩ 14 kwambata ngĩikara mwena ũyũ, sister yakwa agĩikara mwena ũrĩa. Akiuga inyuĩ angĩkorwo mwĩ inyuĩ mwĩ guoko gũkũ gwa kũrĩra, ndirenda kũmuona gũkũ kuma ũmũthĩ. Umai mũthiĩ. Mũthiĩ kũ? Niĩ ngĩoya guoko ngĩmwĩra tafadhali niĩ ndirĩ na handũ ha gũthiĩ. Akĩnjũria wagwĩre kuma igũrũ ũkĩgwa gũkũ gwakwa? Aca. Ngĩmwĩra aca. Nĩ kiumia kĩngĩ na gĩthaka ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno hũrani ya Ithaga TV. Tabarĩra nĩ wanaruona na gũkũ tũkoragwo tũgĩkũrehera ng'ano cia kuma kũndũ gũtiganĩte o kiumia, tũgatigĩrĩra atĩ we nĩ waigua rũgano rwa kuma kũrĩ andũ matiganĩte, maũndũ marĩa maragerera, na tũtigũtigaga ũguo, twendaga ũke tũgakũhe kĩande ũrĩrĩre, na warĩkia kũrĩra tũgatiga ngoro yaku ndĩnagurara mũno, nĩ twatiga atĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na gĩkeno kĩa mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũnyita ũgeni, njĩtagwo Caro wa Njenga, na gũkũ tũrĩ nĩ Mama Ngina Gardens ĩrĩa ĩrĩ gũkũ Thĩka. Na no wende kũmenya tuoka Thĩka nĩkĩ na tuoka Mama Ngina Gardens nĩkĩ? Ndũkamake, kũndũ gũkũ mĩaka mĩingĩ gũtũrĩte kũrĩ mũciĩ wa ciana iria metagwo street children. Na nĩkĩo tuoka gũkũ tũmenye rũgano rũrũ-rĩ, rũrahutania atĩa na ithuĩ gũkorwo tũrĩ gũkũ. Ndĩmũgenere nĩ mũthuri mũrata ũgwĩtwo Paũlũ. Tondũ ti niĩ mwene ũhoro-rĩ, Kwerwo atia? Kwega mũno. Ĩĩ. Ah, na ngacokia ngatho Ehe. nĩ kũngwata ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. And you are very smart. Oh, oh, it is my weakness. Thank you mũno. It's a weakness. Thank you very much. Ũkuona mũthuri wĩna thuti ĩno ya ya tũtũ tũbungo tũtũ Ĩĩ. ti kau. Na ti mũhũthũ. Eh, ti mũhũthũ. Ĩĩ. Karibu sana gũkũ kwa Wanaruona. Thank you mũno, thank you Ĩni. mũno, thank you mũno. Mũthĩ tũrenda ũtũhe rũgano rwaku tũkĩmenye atĩrĩrĩ watũrehe gũkũ Mama Ngina Gardens nĩkĩ? Ah, Ĩni. Na ngacokia ngatho mũno na ngakĩra mwĩroreri witũ aikare hau twĩna ũhoro Twĩna na ũhoro. nĩ tũkũmũhe ũhoro Nĩguo. Na nĩguo mũndũ wothe akorwo akĩgĩa na mwĩhoko. Na mwĩhoko. Ĩĩ. Reke tũthiĩ na mbere na kũmenya rũgano rũrũ nĩ rũrĩkũ na wakinyire gũkũ atĩa, eh? Ĩĩ. Nĩ twagĩkena mũno. Ah, yes, karibuni Thika. Thika nĩ mũciĩ wa thayũ, mũciĩ mũthaka. Nĩguo hagũthakara rĩ, hagũthakara Thĩka nĩ Ndĩrakĩona thaka. Gũkũ na Mama Ngina Garden nĩ handũ hathaka mũno. Nĩ ka gardens, ona angĩkorwo mwĩroreri e hau na no akĩende atĩ gũgĩũka kũhurũka, ndagirĩtio. No ndĩrenda kwĩra atĩ tene Thĩka ndĩahianaga ũũ. Back then ndĩ mũnini, Thĩka yarĩ na tofauti nene mũno. Rĩu andũ nĩ mokĩte mũno na biacara ĩgakorwo ĩ very vibrant. But kitambo ilikuwa very isolated, very quiet town. Gũtarĩ na a lot of activities. Ĩĩ. Kĩreke tũkĩhurũke haha ĩ. Thank you, thank you, thank you. Ũkĩnjĩre Paũlũ wa Wangari. Paũlũ wa Wangari nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Ndĩrendete mũno gũkũmenya na Thank you. gũcemania nawe. Yes. Na ngacokia ngatho. Yes, nĩ gũcera gwaku gũkũ Thĩka. Thank you. Yes. Rĩu rĩ, nĩ tũrenda kũmenya Paũlũ wa Wangari rĩ, nĩkĩ areka Thĩka? Waciarĩirwo gũkũ Thĩka? Ah, okay. Paũlũ wa Wangari nĩ mwana saikolojia kana nĩwe mũtaarani wa meciria. Wa meciria, mũtaarani wa meciria. Kwoguo nĩ mũtaarani wa meciria na nĩ ngoragwo na gakambuni kanini getagwo Shaping Destinies Consultancy, harĩa tugaga nĩ tũ impactaga lives na kũ empower mbeũ njĩthĩ makorwo makĩmenya. Koguo gũkũ Thĩka, as for now, gũkũ nĩkuo ndĩrarutĩra wĩra wakwa. Nĩ wĩra. Ĩĩ, ndĩ wĩra gũkũ Thĩka, no makĩria ma ũguo mĩaka yakwa mĩrĩa mĩingĩ ngoretwo ndĩ Thĩka, ta ndĩ Thĩka kuma ndĩ mwana mũnini. Ĩĩ. Rĩu tũcokie we wana-inĩ waku. Waciarĩirwo kũ? Ah, very good. No gũciarwo gwakwa ndaciarĩirwo Kiambu, Kiambu, Kũmothai. Kũmothai. Hau nĩho ndaciarĩirwo. Kĩu nĩ Gĩthũngũri? Ĩĩ, Gĩthũngũri. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩgĩciarwo in a family just like any other person. No ndakinya mĩaka 9 kwĩna maũndũ ndamenyire matatũ. Wa mbere nĩ atĩ mami ndarĩ na mũthuri. Arĩ single mother. Ndarĩ single mother. Na rĩu kaũndũ kau gakĩngia mũno tondũ thukuru ndonaga ciana ciuga daddy atũgũrĩire, daddy atũtwarire, niĩ ngarigwo daddy ũyũ no. Ndokaga wanyu ndokaga. Exactly, ũyũ nĩkĩ atokaga. Wa kerĩ ngĩmenya atĩ mami, ngĩona atĩ mami nĩ mũthĩnu mũno. Nĩ mũthĩnu tondũ mami ndarĩ nginya na ũhoti wa gwaka gathingira gake. Aikaraga nyũmba ya mamu wao hamwe na mamu wao. Rĩu we mũikaraga na mamu wanyu? Yes. Arĩ single mother? Ĩĩ, kwa mamu wao? Kwa mamu wao. Na nyũmba ya mamu wao ndĩarĩ ya ihiga, ya mabati kana ya mbaũ, karĩ kanyũmba ka ndoro. Koguo hau nĩho mami aciarĩirwo, hau nĩho anjiarĩire na agĩciarĩra sister yakwa nyũmba-inĩ ĩrĩa. Ũhoro wa gatatũ ndamenyire, ndahotire, ndacokire kũmenya about my family nĩ atĩ mami arĩ mũrwaru mũno na most of the time akoragwo gĩtanda-inĩ. Koguo arwara kwa ihinda rĩigana atĩa? Ngĩrwo nĩ kuma tene e mũirĩtu mũnini akoretwo mũrwaru asthma. Alright? No niĩ ndiakĩmenyaga. So ndonaga nĩ arakorora mũno, nĩ aracaya mũno, ena ruo, akandũma ngĩre painkiller nduka ngamũrehera akanyua, akarikaba hanini agacoka akarwara. Koguo ndĩ mĩaka 9 mami nĩ ahurũkire. Ĩĩ, thank you. Mami nĩ ahurũkire ndĩna mĩaka 9. Na rĩu njugaga kĩndũ kĩrĩa kĩoragire mami nĩ kwaga ũmenyo na thĩna. Tondũ mami ndoĩ nĩ asthma enayo na thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũkuga nĩ ũndũ wa asthma. Wa kerĩ, mami ndarĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũthiĩ thibitarĩ amenyekane nĩkĩ arwarĩte kũ na nĩguo aheo ũrigitani. Koguo thĩna na kwaga ũmenyo nĩkuo kwamũragire. Koguo ngĩgĩtigwo na our grandmother, cũcũ ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno. No rĩu cũcũ agĩkorwo nĩ atwenda mũno twĩna my sister na akĩingĩra ikinya rĩrĩa rĩa gũkorwo nĩwe mami nĩwe baba na rĩu agĩtũtĩkĩre care. No Cũcũ wanyu. Na nĩ mwendete mũno? Ĩĩ, nĩ atwendete mũno cũcũ, nĩ atwendete mũno. Na koguo agĩtũnyitĩrĩra mũno, nĩwe wathiaga rĩu mabuti na nĩ mũkũrũ, agathiĩ mabuti kũrĩma nĩguo one kĩndũ tũngĩrĩa. Na rĩu ũgakora nginya cũcũ athiĩ buti nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũkũrũ na ndararuta wĩra mũingĩ, kaingĩ aheagwo irio handũ ha mbeca oke atũrehere. Na rĩu rĩrĩa kwaura thikũ ta 2 kana 3 mfululizo, ũgakora atĩ irio iria aheirwo ira kana iyo nĩ cithirire. Na rĩu nĩ ũndũ wa mbura ndahota gũthiĩ gwetha ibuti. Ũgakora ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ kũrarĩra twĩna cũcũ nĩ ũndũ wa thĩna. Alright? Na rĩu tũgĩikara na cũcũ mĩaka ĩyo 2 nginya ndatigĩte thukuru ngamũteithie kũhacũ. Wamũteithirie for 2 years kana? Yes, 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 yes. Rĩu gũkorwo twĩ nake gũthiĩ kũrĩmia nĩguo tũkĩone irio. No after 2 years nake cũcũ akĩhurũka nĩ ũndũ wa mĩaka nĩ yagĩthiĩte mũno. Wait, twatigĩrĩra mamu wanyu nĩ ahurũka wĩna mĩaka Ndĩ na 9? Mĩaka 9, yes. Na watiga thukuru nĩgetha ũmũteithie gũthiĩ nĩgetha muone gĩa tuone kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Nĩacoka nĩ akua? Nake mĩaka ĩrĩ yahĩtũka nĩ akua, koguo akua ndĩ na mĩaka 11 na sister akwa arĩ na mĩaka 4 cũcũ akĩhurũka. Wow. Na we rĩu rĩ, haha rĩu cũcũ akua rĩ, nĩkĩ kĩoragire cũcũ? Cũcũ nĩ akua nĩ ũndũ wa ũkũrũ, tũgakĩrĩ mũkũrũ, mĩaka nĩ yagĩthiangĩte na rĩu koguo akĩhurũka. Ũcio nĩ warĩ ũngĩarĩ wendi wake gũtuona tũgĩkũra, but unfortunately ũndũ wa mĩaka ndahotire gũgĩkorwo akĩgĩa kanya kau. No rĩu cũcũ ahurũka ĩ, I remember ndarĩ very bitter, ndarakarĩte mũno tondũ cũcũ nĩ atũtwaraga kanitha na rĩu nĩwona kanitha atwĩraga Ngai nĩ endete ciana, nĩ ekaga maũndũ mega gwĩ ciana, na rĩu ũgakora atĩ ona endete ciana ũguo etĩkĩra maũndũ maya mahanĩke kwĩ ciana ici nĩkĩ? Oya mami nĩkĩ? Acoka oya cũcũ nĩkĩ? Ũndũ ũcio ũkĩndica mũno na ũkĩndakaria mũno. Alright? Na rĩu ngĩkorwo ndĩ in a state of confusion. Na rĩu tondũ mũgĩkũyũ akiugaga mĩciĩ nĩ ndogo ĩ, mĩciĩ ĩ maũndũ. Na mũciĩ witũ twarĩ tofauti tondũ cũcũ atanahurũka nĩ augĩte kamũgũnda gaka tiga ĩka 1 no nginya gatinio ithanju ithano. My uncles nĩ ana na niĩ ndĩ wa gatano, koguo no nginya naniĩ ngĩe na karũthanju thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa. Koguo haha gũtaranĩria ta mwana wake. Ta mwana wake. No rĩu a mama matioire rightly ũndũ ũcio tondũ marĩirwo atĩ mwana wa sister itũ angĩheo mũgũnda tena ithuĩ twĩna ihĩĩ na citihetwo mũgũnda gũkũ na kamũndũ gaka nĩ kanini. Koguo magĩ conspire, tuga na kĩmonimoni, magĩ conspire na rĩu makĩona tũtiagĩrĩirwo gũikara kũrĩa mũciĩ. Kanyũmba karĩa ka ndoro cũcũ atigĩte makĩmomora na magĩota ngũ. Mũgũcoka mũthiĩ kũ? Rĩu koguo rĩu tũgĩtigwo rĩu ta ciana citarĩ mwene. Na nginya kairĩtu gaka rĩu na ka sister, mĩaka 4. My sister 4 years na yakĩrĩ ihinda rĩritũ mũno tondũ nĩ njugaga mangĩanyonirie baba no nĩ ingĩathire kwĩ mũthee ona ndege nĩ ingĩamwĩrire inyũrũ rĩrĩ rĩhianaine na rĩaku na rĩu koguo niĩ ndĩ mwana waku, but matiekire ũguo. Rĩu koguo matũingata, one of my uncle aikaraga Thĩka, haha Thĩka town, slum ĩtagwo Kĩandutu. Alright? Na mũndũ aikara slum nĩ kuga ona economically ndarĩ na ũhoti na mbeca na nĩkĩo araikara maica macio ma humble. Na rĩu aigua ũrĩa gwathiĩ na mbere akĩrigwo, akĩnyitwo, akĩgĩa na burden ĩyo, akĩrigwo ciana ici cikũrora nakũ, cigwĩka atĩa. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩekire, atũmire tata oke atuoe gĩcagi, no tata ndangĩatũtwarire gwake. Nĩkĩ? Tondũ e slum na mena thĩna wahũraga mĩrũri. Na rĩu purpose ya kũmũruta gĩcagi amũtwara kũ? Rĩu koguo ngwĩciria kwa ũgĩ wake kana wisdom yake, tondũ ona ciana ciake nĩ ciatigĩte thukuru, koguo nginya ndarĩ na mbeca cia kũmarĩhĩra thukuru. Koguo ũndũ ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa meciria ma maybe my aunt ma consult na uncle nĩ ndorwo nĩ tũtwarwo children's home, mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Tũtwarwo children's home. Na rĩu koguo tũkĩoywo na tata agĩtũtwara mũciĩ wa ciana cia ndigwa yarĩ haha Thika town, handũ hetagwo Gĩboko Estate. Twaingĩra harĩa thĩinĩ agĩ sign some papers na tata agĩtwĩra kwaheri na tata agĩthiĩ na tũtimuone rĩngĩ. Ithuĩ tũgĩtigwo harĩa children's home. No ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ children's home ĩrĩa yarĩ ta matu-inĩ kũrĩ ithuĩ. Tondũ wa andũ? Tondũ culture shock ya kũrĩa mũciĩ ũyũ mama nĩ mũciĩ kĩrorerwo, mũciĩ mũthaka, ciana ciothe nĩ nyingĩ na ciana ciothe ciĩna iratũ. Ithuĩ tũtiĩkĩrĩte kĩratũ twĩna my sister kuma tũciarwo. Koguo ciana ciothe ciĩna iratũ, airĩtu mohetwo njuĩrĩ tena yaku thaka mũno, makohwo njuĩrĩ imwe ona cikenjwo na macini. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta maya. Kuma rĩrĩa waciarirwo ndwekĩrĩte kĩratũ? Yes, ona nyũmba ya ihiga niĩ ndiaingĩrĩte. Koguo rĩu ĩno nĩ culture shock ndaonana nayo, ngĩrigwo atĩ gũkũ nakuo nĩkũ. Ndirikana nginya kũu thĩ kwarĩ gũthiminde, ndathiaga ũguo njoete magũrũ igũrũ ndikahake gĩko na nĩ nja. Rĩu ciana cirigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ ũyũ kaumĩte kũ? Rĩu mũthuri ũrĩa wakĩrĩ caretaker agĩtwĩra ũkai ndĩmũtware kwa gũkoma. Niĩ reke ngwĩre, ndarĩ hakuhĩ gũthima. Nĩkĩ? Tondũ nyũmba nĩ ya ngoroba na nginya gĩtanda nĩ kĩa ngoroba, double decker. Niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũkomaga kũrĩa igũrũ ta nyoni? Niĩ ndingĩkoma. Makiuga in fact gĩtanda gĩaku Paũlũ nĩkĩo kĩ igũrũ. Ngĩmera aca niĩ ndingĩkoma kũrĩa, ingĩgwa ũtukũ nguo ndingĩkoma. Ona thimiti ĩno nĩ gũthaka mũno, nĩ gũkũ no ngome na nĩ ndĩ sawa. Mũciĩ wamenyerete gũkoma thĩ. Exactly, rĩu haha kwanza nĩ hega mũno. Alright, rĩu makĩnjĩra haha kwĩna kanyamũ kahingagwo gĩtanda kĩu ũgĩkoma ũtukũ, koguo ndũkũgwa. Na nĩho ndaikarire gĩtanda kĩrĩa. For the first time ndonire mattress children's home. For the first time ndonire gĩtanda kĩna bed sheet, duvet na pillow children's home. In fact ndaikara gĩtanda kĩrĩa ndamakire mũno tondũ ndagĩikarĩra ũguo ndonire kwĩna kanyamũ kaimbĩte haha mũtwe-inĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ayũkai gĩtanda gĩthaka ũũ ĩ, kahiga gaka mwega haha mũtwe-inĩ nĩ gakĩ? Ciana reke citheke ciũkayo morogotetwo ũkũ matiũĩ ĩno nĩ pillow. Nduonete pillow? Niĩ I've never Angĩkorwo ndonete. Mattress nduonete. Exactly, nĩ pillow pillow. nĩyo. Rĩu makĩnjĩra nĩtagwo pillow, ngĩmũria nĩ ya wĩra ũrĩkũ, makĩnjĩra ũgĩkoma ũtukũ wĩigagĩrĩra mũtwe waku hau, ngĩmera niĩ itakĩrĩ na thĩna wa ngingo ngũgĩbatara ĩno nĩ yake. Reke ngue ndarikana gĩtanda kĩrĩa twarĩ na gĩtanda gwitũ gĩcagi, kanyũmba karĩa ga cũcũ karĩ na gĩtanda, no gĩtanda kĩu gĩtiarĩ na mattress, kĩarĩ na mĩbira. Andũ a tene, arĩa a tene nĩ moĩ, arĩa a tene nĩ moĩ mĩbira. Nĩyo yacomoragwo tũhũrwo. Rĩu ũgakora rĩu gĩtanda kĩrĩa kĩarĩ na mĩbira gĩtirĩ na mũrĩngĩti, tondũ mami akua nguo iria njega cia ũyũ ĩ, iria ciatigarĩte nĩcio ndehumbĩkaga nacio. Gĩtanda gĩkĩ kĩerũte ngũngũni, tondũ nĩ ndathugumaga, kanyũmba nĩ ka ndoro kena rugarĩ, koguo ngũngũni cierũte kũrĩa. Ndarikana rĩrĩa cũcũ agĩte kĩndũ tũngĩrĩa na koguo tũkararĩra, nĩ ũndũ wa kũhũta nĩ ndirĩ na toro, ndoya kanyitĩra ngacina ngũngũni iria ciathiaga haha mũgamba-inĩ wa gĩtanda, ciathiaga ũguo nyingĩ, koguo ngacicina cirĩrage ta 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 ta, rĩu ngakena nĩ kũigua thauti ĩyo nginya harĩa ndĩnoga ngome, na nĩ Ngai tũtiahĩire. Rĩu gĩtanda gĩkĩ the children's home nĩ gĩtanda kĩna kĩa ngoroba, kĩna mattress, kĩna bed sheet, kĩna duvet na kĩna nginya pillow. Na gĩtirĩ ngũngũni. Ii. Niĩ reke ndakoma mũthenya ũcio ndiĩ ndagũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. In fact manjĩraga gũkĩra ngemera horere hanini, rekei njoe, tondũ ndeciragia ngũhingũra maitho ngore ndĩ kũrĩa ndaumĩte. Ũcokio. Ĩĩ. Rĩu koguo tũgĩikara children's home tũkĩanjia kũrĩa wega maita matatũ. It was a shock, a surprise kũrĩ ithuĩ, tũtiokĩmĩte rĩmwe kana nginya tũkaga. Rĩu haha nĩtwarĩa maita matatũ o mũthenya. Na ndũranogera. Na yes, na nĩ kũndũ gũtheru, na ndũrethamba shower, wĩna nguo theru njerũ, wĩna iratũ, ĩno yarĩ heaven. In fact this was enough, yarĩ enough for me. No rĩu ũndũ wa kũmagegania, tondũ Ngai nake nĩ wa magegania, tũgĩtwarwo thukuru harĩa ndatigĩrĩire ĩ, ngĩanjia gũthoma. Gũcoka kĩrathi kĩrĩa Ngĩcoka thukuru. Watigĩire. Ĩĩ, na mũtumia ũyũ mwene home nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩkĩo niĩ ingĩmũhe gũkũ, na ngĩtĩkia ciugo cia mũtumia ũyũ atĩ gĩthomo no gĩkũhe maya na manene. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o primary? Ndĩ o primary. Koguo nĩ ndatwarirwo, atũtwarire harĩa Kiboko Primary, atũtwara harĩa ngĩanjia gũthoma na ngĩenda gĩthomo mũno, ngiuga angĩkorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma mũtũrĩre wakwa ũcenjie, ndarikana harĩa nyumĩte, then niĩ ngwenda everything ya gĩthomo gĩkĩ, ngwenda gĩothe. After gũikara children's home mũciĩ ũcio wa ciana cia ndigwa mĩaka 3, mũthenya ũmwe ciana cikĩingĩha mũno, ciaumaga kũndũ na kũndũ, mwene home agĩtuĩka overwhelmed. Nĩ Tondũ ciana ciana nĩ kũingĩha. nyingĩ na ndarĩ na mbeca na ũhoti wa kũrera ciana ici. Koguo the only thing yokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ atĩ aingate ciana iria nene atigwo na ici nini. Aca. Koguo akiuga ĩkorwo na mĩaka 14 gũthiĩ na igũrũ ikara mwena ũyũ. Ndũkanjĩre wĩ category ya 14. Ndarĩ 14 kwambata, ngĩikara mwena ũyũ, sister yakwa agĩikara mwena ũrĩa. Akiuga inyuĩ ko mwĩ inyuĩ mwĩ guoko gũkũ wa kũrĩra, ndirenda kũmuona gũkũ kuma ũmũthĩ, ũmai mũthiĩ. Mũthiĩ kũ? Niĩ ngĩoya guoko ngĩmwĩra tafadhali, niĩ ndirĩ na handũ ha gũthiĩ. Akĩnjũria, wagwĩre kuma igũrũ ũkĩgwa gũkũ gwakwa? Aca. Ngĩmwĩra aca. Ngai. Akinya gĩthiĩ kũrĩa umire, ngĩmwĩra niĩ ona ndingĩririkana gwitũ nĩkũ, tata twĩ gĩcagi ndingĩkwĩra twaumire na gũkũ kana na gũkũ, ona angĩkorwo nĩ njũĩ kanyũmba karĩa ga cũcũ ka ndoro nĩ kamomorirwo. Mamomorire. Ndirĩ na handũ ha gũthiĩ. Anjĩrire, Njoroge, towe wĩna thĩna. Ngai. Ciana ici ciothe nacio ciĩna thĩna, koguo uma. Ngai. Na hĩndĩ ĩyo mũgũthiĩ mwĩ ciana ta cigana? Ciana nyingĩ mũno, twarĩ ciana over 60 mũciĩ mũgima, koguo ici nini nĩ twarĩ ta kĩndũ cia ciana 20, ciana ta 20 ũguo. Iria nini? Iria nene rĩu. Oh, Ithuĩ arĩa rĩu tũrathiĩ, mwarekereirio. Ĩĩ, nĩ ta 20 ũguo, koguo agĩtwĩra umae mũthiĩ, niĩ ndirĩ na handũ ha gũthiĩ. Inyuĩ mũgĩthiĩ rĩ, he kĩndũ mwaneo kana nĩ kuma umai mũthiĩ just Rĩu nguo ciaku ikĩre ka paper bag-inĩ umĩrie. Cukuru. Wakinya mũico. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o primary? Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ ndauma harĩa children's home, nĩ ndatukanĩirwo tondũ ndioĩ gĩcagi nĩkũ, gwa tata kũrĩa kĩndũ ndioĩ nĩkũ, na rĩu koguo ngĩtuĩka nĩ ndate mwĩhoko. Na tondũ to nĩ nginya ciana ici ingĩ imwe ciacio nĩ ciacokire kwao, no ingĩ citioĩ, ciarĩ ta niĩ. Koguo tũkĩona reke tũmanĩrĩrie, twethe ũikaro, na harĩa tuonaga ũikaro nĩ haha Thika town. Na rĩu ngĩyũria nĩkĩ ingĩgĩka, nĩkũ ngũrora. Na rĩu tondũ wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia, ngiuga reke mbambe na mũtũrĩre ũyũ. Koguo tũkĩnyitana na tũkĩanjia gũikara gũkũ town. Mwana wa primary? Ĩĩ. Ndarĩ na mũciari? Yes. Rĩu koguo tũgĩkorwo tũraikara gũkũ, o ta ũrĩa ciana cia street ciĩkaga, kũrĩa gũkũ ũguo, gũkũ ciera-inĩ, gũkĩ try gũ survive. Na I stayed here for, ndaikarire haha kwa ihinda. Kwa ihinda. Ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩraihu, mwaka na. Ngĩethaga mũndũ ũngĩndeithia gũcoka thukuru. Na hĩndĩ ĩyo arĩa ũroria nĩ andũ a bara? Yeah, of course, kwa andũ a biacara, mũndũ ũngĩenda gũthomithia, tondũ no ndete gĩthomo thĩinĩ wakwa, no ndendete gĩthomo, na no ndaiguaga no ndĩna no nduĩke kĩndũ. Na tondũ ndacamithĩtio gĩthomo kĩrĩa ĩ, na mũtũrĩre ũrĩa ĩ, ngona ndĩna ka chance, ndĩna opportunity I can become. No rĩu there was no way for me to be able to achieve that. Ndiarĩ na njĩra yothe ya gũkinyanĩria kĩroto kĩu, kana ndoto, kĩroto kĩu ndarĩ nakĩo. Rĩu wĩ gũkũ street ici cia gũkũ, nĩ kũ ũririkanaga mũno? No, like Mama Ngina haha ũguo nĩ handũ ndirikanaga mũno, na I'm very happy nĩ ũndũ wa county government ya Kiambu kũ renovate haha ũguo. Like today is a very beautiful place. Ũngĩũka haha wĩna meciria nĩ marikĩra, no tene haha nĩho harĩ toro witũ. Right? Rĩu haha harĩ bushi, harĩ na gĩthaka. Koguo haha nĩho andũ, ciana nyingĩ ciakomaga. Rĩu ũgakora gũkũ ta rĩu taũni ĩno, taũni ndĩarĩ nene ũguo ũguo ĩhiana ũmũthĩ. Ũmũthĩ manyũmba nĩ manene na andũ nĩ aingĩ mũno. No back then gũtiarĩ na andũ aingĩ. Koguo na nduka ciarĩ nini. Ũgakorwo rĩu ta rĩu ũgĩthiĩ harĩa stadium Sunday gwĩrorera mũbira, twagĩcindaga harĩa tũgĩthaka kũu stadium. Right? Wathiĩ ta rĩu harĩa Thika Arcade, hau nĩho harĩ like the point ya mũndũ wothe Thika gũka Thika. Ĩyo nĩyo yarĩ landmark ya Thika. Ngwĩciria even it is today. Hau koguo yarĩ nĩ taũni nini mũno. Thaa ici ĩhiana ũngĩrora ũkuona ta ĩ nene mũno. But kwĩ niĩ karĩ gataũni kanini mũno. Atĩ no ũngĩime kuma kona nginya kona ĩrĩa ĩngĩ within a few minutes. Ehe, now life as a street person. Yes, no, it was very tough. Of course, mũtũrĩre wa loneliness, a lot of risk, gũikara gũkũ ũgwati mũnene, na rĩu no nginya survive. But ngacokeria Ngai ngatho tondũ I remember kwĩna ciana nginya ciakuaga twĩ gũkũ street, no rĩu ũgakora niĩ ndagitĩirwo na ngĩgĩ survive. No njikarĩte gũkũ ĩ, one day ndirikanaga ndiarĩte thikũ 3, ndarĩ o hakuhĩ gũkua, ndiarĩ nginya hinya wa magũrũ wa kũrũgama, tondũ ndahoya mũndũ mbeca akahũra rũhĩ, ndathiĩ dustbin-inĩ gũtirĩ na irio, na rĩu koguo ndarucĩte mwĩhoko biũ. Rĩu ũgakora atĩ nginya ndirĩ na tumaini kana mwĩhoko wa kuona rũciũ, kuona no ngue anytime. Na mũthenya ũmwe ngomete one of the street haha town, ndiarĩte thikũ 3, ũgakora rĩu atĩ nginya ndirĩ na hinya wa kũrũgama, ngomete harĩa, nginya maitho matiahingũkaga mothe, mahingũkaga nuthu. Na rĩu ngĩona mũthenya ũmwe ngomete hau, ngari ĩgĩũka harĩa ndakomete ĩkĩrũgama, ngĩona mũndũ aikũrũkia gĩcicio, akĩruta mũtwe akĩndora, na niĩ ndĩ harĩa ngomete ũguo ngĩgeria kũkaza maitho kũmuona, ngĩrigwo atĩ ũyũ nũ, na ndirĩ ndona ngari ĩpakĩtwo harĩa Chokora akomete. Niĩ ngĩciria in my own understanding atĩ nĩ gũkua ndĩrakua, na ũyũ nĩ mũraika wa Ngai atũmwo oke andware mũciĩ. Ritathekagwo rĩu weĩra mũraika atũmwo atũmagwo na ngari. Na ngari matu-inĩ nĩ Rĩu ũka waingĩra ĩkombũka, tũndirĩ ndona ũũ nona. So ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa hakiri ciakwa cianjĩrire, na nĩguo wĩtĩkie nĩ maĩ, mũndũ agĩcokia mũtwe thĩinĩ, akĩhinga gĩcicio, akĩhingũra, agĩũka nginya harĩa ndĩ, akĩinama, ngũmaki, akĩnjĩta Njoroge Paũlũ. Ngĩmenya basi nĩ rĩu ndĩ mũkuũ, rĩu ndĩ mũkuũ biũ. Rĩu ũyũ woka na ngari nĩwe wagwĩta Paũlũ? Anjĩta Paũlũ, ngĩigua atĩrĩrĩ, nũ njũĩ, no rĩu wanjĩta ona rĩtwa. Tiga Mwathani. Rĩu nĩ mũraika. Nĩwe ũĩ andũ othe. Okay. Na gũkũ arenda kũndwara kũndwara matu-inĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, itanakĩambata matu-inĩ ndĩ mwĩrĩ wa nyama ĩ, reke hingũre maitho nyone mũraika ũrĩa akoragwo ahiana twĩ thĩ nĩguo tũthiĩ igũrũ. Ngĩhingũra maitho nĩguo ndonire ũyũ ti mũraika, ũyũ nĩ mũndũ wa thĩ. Nĩ mũndũ ũĩ. Mũtumia ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Kanitha karĩa twathiaga twĩ children's home rĩ, twathiaga the same church. Na rĩu koguo akĩnjũria, Paul nĩkĩ ũreka haha? Ngĩmwĩra ũũ nĩguo kũhiana. Ngĩmũhe story yakwa, akĩnjĩra aca, kwĩna kĩndũ thĩinĩ waku. Akiuga there is something special, kwĩna kĩndũ special thĩinĩ waku na no nginya kĩgitĩrwo. Akĩnjoya, akĩnyingĩria ngari yake na agĩthiĩ naniĩ. Mwathiĩ kũ rĩu? Rĩu twathiĩ, niĩ twaingĩrire kũndũ kwĩna kĩnyũmba kĩnene mũno na makari me hau nja. Hakiri ciakwa akĩnjĩra mũtumia andwara kanitha. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, andwara kanitha ma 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 ngahoerwo nĩ pastor na ndĩ mũhũtu. Indangĩahe irio nĩguo andware kanitha. Nginya ngĩkuithia ndĩ hau ngari-inĩ. Ngĩkuithia. Tondũ rĩu Rĩu ngĩona ngĩona rĩu kanitha ngũgĩkua. No ngĩona akĩng'ang'ana, ngĩigua commotion mũrango-inĩ, akĩng'ang'ana mũrango-inĩ. Nĩguo ndokire ũguo kũrora ngĩona nĩ nyũmba yake. Akĩnjĩra ũka. Nĩ ũreciria nĩ kanitha? Nĩ ndeciria nĩ kanitha, Nĩ ũrĩa kumbe nĩ inene? gwake, ĩĩ, kumbe nĩ gwake. Na makari? Ĩĩ, akĩnjĩra ingĩra. Ngĩona agĩka ũguo, ndeciria ena homa, kumbe nĩ ũrĩa ndanungaga ta gathegere. Tondũ ndiagĩthambĩte mwaka na rĩu koguo ndanungaga ũru, akĩnjĩra, akĩhe nguo, arĩ na imwana my size, akĩhe nguo, akĩnjĩra thiĩ wĩthambe. Right? Niĩ ngĩthiĩ harĩa ngĩthamba, ngĩũka akĩnjĩra ikara hau thĩ. Akĩndehera Rĩrĩ ndwamenyaga nĩ ũranunga. Rĩu hatĩa rĩu niĩ. You had already gotten used to mũtũrĩre ũyũ wa wa gĩko. Yes. Alright? Rĩu koguo niĩ no in fact ona ciana icio gũtirĩ mũndũ noticaga atĩ ena thĩna. We nĩ wonaga mena thĩna no matirona me sawa. No tondũ nĩ me-adaptĩte environment ĩrĩa marĩ. Rĩu koguo mũtumia ngĩthamba, ngĩhe nguo ngĩkĩra, akĩnjikaria thĩ hau metha-inĩ akĩndehera irio. Andehera irio akĩnjĩra Paul ũrĩa, njipakurie wĩkĩrĩre irio. Ngĩhũra mathabu makwa haraka ngĩona atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ kũringana kũrĩa kũhũta kũrĩa hũtĩte, ndigwĩkĩra irio ici thani, ngũrĩra hotpot-inĩ. Koguo ngĩona ndikwenda gũcina, ngĩmwĩra nipakurie tu. Akĩnjĩra wewe uko shy sana. Njipakurie akĩnjĩkĩrĩra. Niĩ reke anjĩkĩrĩra irio ndahoyaga hau ngĩra mwathani, mwathani ndahoya mũtumia ũyũ athiĩ, ndakone kĩrĩa ngwĩka haha, reke athiĩ. Na Ngai akĩigua mahoya make he. Agĩthiĩ. Agĩthiĩ. Atakinyĩte hatua ithatũ, iciko ta mũgwanja ciarĩ kanua. Nĩma nĩ Akĩigua commotion. Nĩma nĩ mahoya make. Akĩgarũrũka, akĩndora, na niĩ ngĩrora, tũkĩrora no iciko mũgwanja na ngũkũ ciarĩ kanua. Akĩnjĩra kula pole pole. Ni zako. Ni chako, ni zako, kula pole pole. Koguo niĩ ngĩrĩa, nde-expectaga rĩu ndarĩa, ndethamba ndaheo nguo, ekũnjĩra uma ũthiĩ. Tondũ thĩna uma irio. Ĩĩ, mũtumia ũyũ ndanyingatire. Ngĩrigwo hai kũrathiĩ atĩa. Akĩnjĩra ikara hau watch TV. Hey. Hwaĩ-inĩ mũthuri wake akiuma wĩra, ciana cikiuma thukuru, tũgĩikara thĩ hau thĩ. Akiuga Paul kuma ũmũthĩ we wĩ mwana witũ. Oh my. Ndietĩkagia. Ngĩanjia kũrĩra. Oh my. Ndirĩ ndagĩa mami, ngĩgĩa mami. Ndirĩ ndagĩa baba, ngĩgĩa baba. Ndirĩ ndakona brothers, ngĩgĩa brothers na sister angĩ. Wow. Na rĩu koguo mũthenya ũyũ ũngĩ andwarire thukuru. Thukuru ĩ haha thutha wa nyũmba ici kwĩna thukuru ĩtagwo Gatũma-inĩ. Andwarire thukuru. Ngĩgũra uniform, iratũ, mabuku, kila kitu na ngĩtwarwo thukuru. Ngĩrwo thoma. Wow. Hwaĩ-inĩ ngiuma thukuru ngĩciria ĩno family nĩ itonga koguo niĩ maica nĩ London. Ndakorire mwarimũ anjeterere hau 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 hau. Tondũ nakĩmenya rĩu ndiakĩrĩ thukuru mwaka na na rĩu koguo ndianyita ndiaharaga kĩndũ. Ndakorire mwarimũ mwarimũ e hau tondũ family ĩno nĩmakĩvaluĩte gĩthomo mũno. Na nĩkĩo gĩagĩtũmĩte ma achieve all this. The wife was a lecturer at Thika Technical. Wow. Rĩu koguo nĩmavaluĩte gĩthomo mũno na makona gĩthomo nĩkĩo kĩngĩgũtua mũndũ. Koguo ririkana mũtumia ũrĩa wa kũrĩa Children's Home ũrĩa anjĩrire gĩthomo. Mũtumia ũyũ nake aiga nĩ gĩthomo. Ngiuga now I have a second chance. Koguo niĩ ngĩanjia gũthoma. Koguo mũtũrĩre wakwa warĩ gĩthomo, gĩthomo, gĩthomo. Ndakinya 8 ngĩthoma na kĩo. Ciana ciake ciĩ toro niĩ ndakwĩra gũthoma. Tondũ ndonaga gĩthomo kĩ no gĩcenjie mũtũrĩre wakwa, mũtũrĩre ũyũ tũraikara mũciĩ-inĩ ũyũ makinyĩte haha nĩ ũndũ wa gĩthomo. Indo ici menacio nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ona niĩ nĩ ngenda kĩndũ ta gĩkĩ. Koguo niĩ ndiarĩ na other choice, ndiarĩ na choice ĩngĩ tiga kũrĩa ibuku. Na noguo njĩraga ciana that kĩndũ kĩrĩa mũciari angĩkũhe mũndũ atangĩgũtunya nĩ gĩthomo. Tondũ no gũtigĩre ngari ĩgwe ĩthire, no gũtirĩ nyũmba ĩmomoroke, no gũtirĩ mbeca na inflation ĩthire na maũndũ cithire, no gĩthomo kĩu arakũhe Kĩrĩ thĩinĩ gũtirĩ waku. Mũndũ ũngĩruta thĩinĩ waku. It's true. Koguo I broke a record in my family, ngĩkorwo mwana wa mbere kũrĩkia class 8, tondũ family ĩno makĩrĩ makĩrĩ nĩ marĩ matanahĩtwo wega, makĩndwara secondary. Matigũrĩkĩria 8. Ĩ, matikũrĩkĩria 8. Oi, Rĩu ngĩona rĩu niĩ rĩu nĩ ũguo, rĩu niĩ wa mbere ndĩ mwana ũrĩa mũthomu mũno gwitũ. Ingĩcoka gwitũ gĩcagi ndita ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Ndĩ nguma teacher. Itarĩ baba. Ndĩ mũthomu biũ. Wa kerĩ, ingĩrĩkia form 4 mũciĩ hatũke mũciari andũ a university, mũtũrĩre wakwa no wacenjia completely, na thĩna ũrĩa ndarereirwo naguo, ndaciarirwo naguo, ndakũrĩre naguo, ndikawona rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo niĩ ngĩingĩra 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 high school. Wathi kũ hĩndĩ ĩyo high school? Ndatwarwo haha Gatanga, Kĩrwara, Kĩrwara Boys. Oh, Kĩrwara. Kĩrwara Boys. Ndakinya harĩ nĩ ngĩrĩ ibuku, wĩra wakwa warĩ ibuku, kũhoya Ngai. Nginya reke ngwĩre, ngũmaki niĩ ndĩ high school nĩ ndahingaga kũrĩa nĩguo hoere rũciũ rwakwa. Niĩ mathabu makĩndicaga na chemistry, nĩ ndonaga ndũ haha itangĩhoya Ngai ahingũre mũtwe wakwa, niĩ nĩ ũguo ndathira. Ũkĩahinga. Ingĩrega gũthiĩ university, nĩ ndakinya mũico. Niĩ andũ makĩrĩa Atĩrĩrĩ. gĩtheri, niĩ ndathiaga field. Haha. Niĩ nĩ kũhoya. gũcambacaraika. Hĩ! Ĩĩ, harĩa gũcaika gũcaika. Karũmbusta. Mwathani, Karũmbusta. ibuku rĩrĩ nĩ moko-inĩ No maku. nginya chemistry na mathabu cingĩre mũtwe, rũciũ rwakwa no nginya ũgitĩre. Ũgitĩre. Nĩguo noguo tũngĩagĩkire, tondũ anga no ndahĩtĩirie. Rĩu koguo niĩ mũtũrĩre wakwa high school, niĩ ndirĩ ndaingatwo atĩ nĩ ũndũ wa indiscipline, atĩ nĩ gũkorwo nĩ hĩtĩtie kana nĩ ngoretwo na bangi na ndawa, never. Na after 4 years, God did another miracle. I broke another record, ngĩkorwo wa mbere kũrĩkia na wa mbere gũkorwo nĩ hetũkĩte gũthiĩ university. Wow. Congratulations. Thank you. Gũtirĩ thome Ngai atoĩ, na gũtirĩ mũndũ Ngai atarĩ na kaũndũ kega amũigĩire. Mũrũ wa Wangarĩ no athiĩte. No athiĩte wega mũno. Koguo niĩ rĩu ndarĩkia form 4, family ĩno makĩndwara kambĩ, ngĩcemania na mũtumia mũrata wakwa mũno, nĩ mami wakwa, etagwo Dr. Susan Gĩtawa. Nĩwe mami wa gũkũ na Aya. nĩ mũciari wa gĩbindi gĩkĩ. Wow, wonderful. Mũtumia ũcio nĩ wa bata, akĩnjoya hĩndĩ ĩyo, akĩnjoya iteyũĩ. Rĩu nĩ wĩ campus. Yes, na remember nĩ ngĩra kũjoin, na remember nĩ ndĩna trauma nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa marĩa ngereire. Ona ĩkorwo nĩ ndĩbomĩte ĩ, trauma citithiraga. Unhealed trauma. Yes, tondũ nĩ gũci ndaci suppressed nĩguo hote gũ survive, nona. Koguo tiguo ndandirĩte nacio, rejection, kwaga gũkuithia mami, gũkuithia cũcũ, gũtirĩ mũndũ wanĩtĩkire through. Na ciana ici nĩ ciendaga, ona ciana nĩ cingrivaga, ona ciana nĩ ciguaga ruo, ona ciana nĩ cingĩaga, nĩ cithiaga through the stages of grieving, na cingĩrega gũtwarwo through those stages, icio cikorwo ci stage ithano, cingĩrega gũtwarwo through those stages, mwana ũcio no agatuĩka stuck somewhere in life. Ona angĩthoma akũre atĩa, wega atĩa, no ũndũ ũcio no nginya ũkamũgia. Remember nda rejectirwo nĩ ya mama, children's home nda rejectwo, survival for the fittest gũkũ Na gũkũ. Poverty. Yes, koguo I had a lot of trauma. Koguo ndagĩtarĩ rĩo nĩ anyonire, onake akĩona kaũndũ thĩinĩ wakwa, akĩona mwanake exceptional, akĩona mwanake focused, akĩona mwanake wĩna kĩndũ thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ I value women so much, because it took the hand of women through my life to see me become. Clearly. Yes. Your aunt, Yes. the lady wa My kũrĩa- mom, your my mom? Grandmother, all of them, they are women. Koguo ndagĩtarĩ Susan ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. By then ndekaga course, ndarĩkia nĩ kũmenya no ciana citwaragwo gwĩka computer, gwĩka kĩ nĩguo cimenye. Niĩ ndatwarirwo haha Kenya Institute of Management gwĩka ga course ka business management nĩguo menye focus direction ya gũtũrĩra gwĩka gũthiĩ nayo mũtũrĩre wakwa. Nĩkĩo Dr. Susan anyitire guoko, akĩanjia kũnimenta, akĩanjia gũthiĩ nani, akĩanjia kũnjĩka counseling, akĩanjia kũndeithia kũmenya atĩ Paul ndũkinyĩte na kwĩna maũndũ ũhingĩire thĩinĩ waku. Though ũronekana wĩ sawa na nĩ ũkũrĩte wega, kwĩna maũndũ ũhingĩire thĩinĩ waku, na ũngĩrega kũdeal namo, nĩ magoka kũribũka, nĩ magoka kumĩra mũthenya ũmwe na nĩ magakũ affect. Na ma affect Na arĩa yes, na ũgakorwo niĩ ndingĩonire kĩndũ ta kĩu, ndingĩeciragia, nĩ ndeciragia ndĩ sawa na nĩ mũthomi mũno gwitũ, rĩu nginya ndĩhetũkĩte, rĩu nginya ndorete gũthiĩ kambĩ, no tani ndieciragia kwĩna maũndũ thĩinĩ waku bado itadirĩte namo. Na rĩu koguo akĩndwara through the process of healing, counseling, na nĩho anjirie, "Paul, in fact course ĩyo ũreka ndĩkwagĩrĩire, wagĩrĩirwo gwĩka counseling." So together with my parents, rĩu my mom nake makĩkĩnyita, makĩkĩmenta wega mũno nĩguo ndaingĩrire thukuru na ngĩanjia gũgĩthoma gwĩka counseling harĩa Tangaza University. Ũgĩka course ya counseling. Ngĩka course ya counseling and of course 4 years then I was able to pass very well. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ counselor. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njandĩkĩte mabuku 7 kuma mwana ũrĩa ũtarĩ mwana wa ndigwa, ũtarĩ na kĩ kana kĩ. Alright, ũmũthĩ ũyũ ndĩ baba. Right? Ala. Yes, ndĩ baba. Ulitoka soko. Yes, na ũmũthĩ Ngai nĩ andeithĩtie ngeka maũndũ one two. Na rĩu nĩ ngũririkana tũtanaingĩra set nĩ tũkwaragia ũhoro, ndarĩ ndĩ university, ndarutaga wĩra, no ngĩkinya handũ ngĩũria purpose yakwa nĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndarutaga wĩra mũkawa, no ngĩũria purpose yakwa nĩkĩ, course ĩno ndeka ĩ yarĩ yake. Nĩkĩo ndatigire wĩra wa mũkawa na from 2018 ngĩingĩra wĩra wa counseling full time. Na rĩu ngoretwo for the last 6 years njarĩrie mathukuru maingĩ mũno na ciana nyingĩ mũno. Ciana ũgakorwo ciagera maũndũ maritũ mũno nĩ ũndũ wa ciana aciari ao nĩ matigana, kwĩna separation kũrĩa mũciĩ. Ũgakora ciana aciari maybe ũmwe nĩ aratũmĩra drugs, ũgakorwo kwĩna violence kũrĩa mũciĩ, na rĩu ũgakora atĩ mwana ũyũ ndarĩ stable thĩinĩ wa meciria make. Na rĩu koguo ũgakora ciana nyingĩ cirarega kũhetũka nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ citirĩ na stability thĩinĩ wa family. Na rĩu koguo ngoretwo ndĩngĩthiĩ mathukuru-inĩ kwarĩria ciana, kũmonia atĩ ona angĩkorwo ũmũthĩ mũtũrĩre waku wĩ nduma-inĩ, wĩna ka opportunity ga kũ make it in life. Ndũka lose, ndũkate mwĩhoko. No ĩkorwo nĩ ũhĩtũka ka chance ga gĩthomo, can you take advantage of that, run with it, tondũ kĩu nokĩo kĩũndũ kĩrĩa ũngĩgaya kwĩ mũciari waku gĩtangĩoywo. Na ũmũthĩ ũyũ ndĩ ũyũ nĩ ũndũ wa chance ĩyo. Mwĩroreri, angĩkorwo nĩ hingo wanyitanĩra na ithuĩ, ĩno nĩ ceceni ya Ithaga TV na tabarĩra nĩ Wanaruona. Gũkũ tũkaga o kiumia o kiumia nĩgetha tũkũrehere ng'ano cia andũ a kuma kũndũ gũtiganĩte, na nĩ andũ manona maũndũ na no mende tũmamenye. Na ndĩramenya wĩ hau na no ũkorwo ũrageria kwĩyũria, rĩu niĩ tondũ nĩguo ngereire ruo rĩ, nũ ũngĩenda kũrũthikĩrĩria? Gũkũ tũkaga tũgakũhe mwĩhoko. Watũhe rũgano rwaku, angĩkorwo nĩ rũgano tũraigua ũrĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tũgakuoya tũgatwarana nawe, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko. To kũrĩra ũkũrĩrĩra kĩanda-inĩ gitũ, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wacokwo nĩ thayũ na wagĩa na thayũ kũna. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tuma tũrĩ na mũthuri wa mwanya mũno. Nĩguo ndaiga usimuone hivi atĩ no thuti, nĩ mũthuri wa mwanya mũno ũgwĩtwo Paũlũ wa Wangarĩ, na nĩ etĩagĩra mũno rĩtwa rĩrĩ Wangarĩ, tondũ tiga nĩ Wangarĩ ndangĩrĩ haha. Na tũgakena mũno atĩ nĩ akorwo agĩtũhe rũgano rwake, na no tũrathiĩ na mbere na kũrũthikĩrĩria, ũrĩa wagerire thĩna na akĩgerera ruo rũnene mũno, akĩgerera street-inĩ, na rĩu nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo reke tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa ũmwe Paul Wangari. Na ithuĩ tũrĩ akenu mũno na tũkaigua tũhotekete nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ twĩ nawe gũkũ. Na rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ wauma, nĩ wahota nginya gũthoma na nĩ wagĩa na wĩra mwega na nĩ wahota kwĩrũgamia wĩ mũndũ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ waheirwo, no ũrĩ ona maũndũ marĩa ũrũĩte namo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ wahotire gũgacoka mũciĩ kwanyu? Gĩtũmi kĩa mama meke ũguo mekire na gũtũneana children's home yarĩ thĩna ũrĩa marĩ naguo, nĩyo twĩtaga na kĩmonimoni poverty mentality. Tuona kamũgũnda gaka gakĩoya, ithuĩ tũgũkĩgĩa gaya kĩ? Mwana ciana ici ithuĩ tũtikũhota kũmahe gĩa kũrĩa and all that. Ĩyo nĩ poverty mentality, nĩ thĩna. Na rĩu koguo rĩrĩa ndagĩkĩmenye na ngĩkũra na ngĩanjia kũruta wĩra, nĩ ndaugire no nginya njoke gwitũ, tondũ mũciĩ kwa mũndũ ona ũngĩkorwo ũhiana atĩa, kũhiana atĩa, No kũu kwanyu. nĩkuo kwanyu. Right, ithuĩ tũticagũraga kũrĩa mũndũ agaciarĩrwo. How was it for you? Of course ndiarĩ kaũndũ kahũthũ, ndiarĩ kaũndũ kahũthũ, tondũ gũkĩririkana all those maũndũ macio mothe na marĩa ndakĩgereire, ngakĩũria angĩkorwo ndarĩ nao nĩ ingĩakĩgereire. No nĩ ndoraga ũndũ na ũndũ ũngĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo a mama matianeanire children's home rĩ, nĩ ingĩrĩ ũndĩ? Tondũ no nginya tũrore maũndũ kuma mĩena yothe. Angĩkorwo mama matianengeranire rĩ, ciana ciao cigana atĩa? Gũtirĩ mwana mũthomu, gũtirĩ mwana wĩ kĩndũ. Amwe ao nĩ a njohi, me njohi-inĩ, me ndawa-inĩ. Na ti kwenda. Na ti kwenda. To gũkorwo o ingĩrĩ o tao, tiga nĩ Ngai wanjoire akĩneana kũu. Koguo bitterness yakwa ĩgĩthira, na rĩu koguo niĩ ndĩ na thĩna nao na nĩ thiaga nginya mũciĩ na twĩ sawa nao. Na nĩ wahotire gwetha sister yaku? Ah, no, see, no, my sister ndamũtigire children's home. Rĩrĩa ndagĩikirio nja na ngĩkĩmũtiga kũrĩa na niĩ ngĩgĩthiĩ gũkũ kũngĩ. Sister yakwa akinya class 8, kwĩna family yokire kũmuoya nake makĩmũ adapt na magĩthiĩ nake na ndiamuonire rĩngĩ. No my sister akinya form 4 2015 nĩ anjethire. Oh, ehe. Ngĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra niĩ athiĩ, tũkĩmenyana na tũgĩcemania, no akĩnjĩra kũrĩa arĩ na ũrĩa gũkĩhiana. Na rĩu koguo niĩ ngĩthiĩ family ĩrĩa ngĩma request kana no ngĩoe my sister, ngĩtwara na mbere harĩa makinyĩtwo. Ngai nĩ akĩndathimĩte. By then ndarutaga wĩra Nairobi, ndarĩ na wĩra mwega, ndarĩ na mbeca ciakwa njega. Ngĩtwara sister yakwa college, agĩthoma, agĩikara gwakwa, akĩrĩa gwakwa, agĩkĩra nguo gwakwa, akĩrĩkia thukuru, akĩona wĩra, na ũmũthĩ ũyũ my sister ena gwake, ena ciana igĩrĩ na nĩ mũrathime. Yes. Do you think we nĩ thaa ici tũgĩkũrora ũguo, are you a success story? Nĩ ũkinyanĩire? Ndarora mũtũrĩre-inĩ wakwa ĩ, ona niĩ nyonaga karĩ video, ngeyũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Ngai kũreka ngerere maũndũ maya ĩ marĩ kĩ? Na nĩkĩo ndatigire wĩra mũnene mũno Nairobi, ndarĩhagwo mbeca nyingĩ, ngiuga nĩ ngũcoka Thĩka na nyanjie wĩra ũrĩa ũkũhutia ngoro cia andũ. Kwĩna ciana nyingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ ciraigua kana ciragerera maritũ maũritũ marĩa ndagereire. Kwĩna ciana citarĩ na aciari. Ndĩrathire thukuru ĩngĩ njĩtĩtwo last Sunday haha Nyĩrĩ, na mwana ũcio akĩnjĩra, mwana ũmwe akĩnjĩra atĩ mami twarĩ nake ngari-inĩ ĩkĩgĩa accident, mami agĩkua ngari-inĩ, na mwana ũcio e class 6, mami agĩkua Dithemba ĩno ĩrahĩtũkire, Dithemba ĩno agĩkua, na mwana ũcio ndarĩ arahia na tondũ system ya thukuru no nginya athiĩ thukuru. Arĩa atigire mũciĩ mamũtwari after mathiko mamũtwarire thukuru, akĩhingũra thukuru January, no mwana ũyũ nda processĩte grief ĩyo ya kũlose mamu wao. Mwarimũ harĩa aramwĩra, "We no nginya ũthome," grade yake ĩkanjia gũthiĩ thĩ. Mwarimũ arenda akamwĩra no nginya ũthome, ndaramenya maritũ marĩa aragerera. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũmũthĩ ũngĩũkĩra, wĩra wakwa nĩ gũteithia mwana ta ũcio. Ũgakora mwana harĩa nĩ atukanĩirwo mũciĩ, gũtirĩ na thayũ, mami na baba matũraga haro, na rĩu koguo mwana aikara kĩrathi areciria kwaga gũkora mami akuĩte, oragĩtwo. Mwana ũcio ndarĩ settled mind, koguo mwana ndangĩhota gũ focus. Na rĩu rĩ, ũgwĩciria maũndũ maya mothe mahanĩkĩire Paũlũ wa Wangarĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ agatuĩka ũtheri kana agatuĩka hope kwĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana nyingĩ mũno iria ciragerera maũritũ. Kwĩna ciana citarĩ na aciari, kwĩna ciana from single parents makemena, njĩtagwo Paũlũ wa Wangarĩ nĩkĩ? Na nĩkĩo niĩ ndoire rĩtwa rĩu Paũlũ wa Wangarĩ, kũmĩrĩria ciana icio, kũmonia atĩ there is nothing wrong, gũtirĩ ũndũ mũũru we gwĩtanĩra mamu wanyu. A single Na ndũkaigue wĩ ashamed kana embarrassed atĩ nĩ wĩtanĩte na mamu wanyu. Take pride, tondũ kwaga baba gũtigũkũgiria ũgatuĩka. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ baba, ndirĩ ndona baba na maitho, ona ndiũĩ nũ. Nĩ kiraga ũguo ũkaigua ngoro yaku nĩ yakua? Does anything knock you down? Ngai ũrĩa wahũranĩire arĩ na gĩtũmi ngerere maũndũ macio, na koguo ngeiyũria, ngokĩra, ngekĩra thuti na ngaumĩra. Njugaga atĩ family ĩcĩpagi mwana, ĩthondekaga structure ya mwana ũyũ gũgakinyanĩria destiny yake, gũkarũgama. Mwana ũyũ rĩrĩa aragerera foundation ĩtarĩ njega, right, hĩndĩ ĩrĩa aragerera atĩ aciari nĩ matigana, aciari nĩ makua, nĩ aingatwo, rejection na kĩ, mwana ũyũ nĩ akoragwo e disturbed psychologically. Thiĩ any national school, ũgakora ciana nyingĩ, the biggest percentage ciumaga family stable, ĩna baba, ĩna mami. Ciana icio performance yao ĩ igũrũ. Thiĩ extra county school, ũgakora a good number, right, ciana karũndo ciumĩte kwĩ good family. Others, ciana ingĩ ciumĩte kwĩ dysfunctional family, ciana icio ũgakora performance yao ĩ thĩ. Ikũrũka county school, thiĩ day school, majority Maumĩte from dysfunction families, family gũtarĩ na baba, family kwĩna ngahĩha, family kwĩna thĩna, family andũ manyuaga njohi na gũgakorwo kwĩna chaotic. Ciana icio ũgakora performance ciao ciĩ thĩ kũrĩa thĩ. What does that tell you? Ĩrakwĩra atĩa? Importance ya Atĩ foundation. Importance ya family. Rĩrĩa family is stable, mwana ũyũ nĩ akorwo stable hakiri. Rĩrĩa gũtarĩ na stability thĩinĩ wa family, mwana ũyũ nĩ atebebaga na nĩkĩo gũthiĩ kwĩ arata, tondũ nĩ kahĩĩ gakorwo gatirĩ na baba ĩ, gegwetha mũndũ ũramwendera ta baba, mũndũ agũka farm. Father Na the figure. Yes, na the person to affirm nĩ arata ake na kũmenya nĩguo ũtuĩke mũndũrũme, anyua kĩcaci, gucia kĩcaci. Nĩguo ũtuĩke mũndũrũme, no nginya ũkorwo tũirĩtu tũigana ũna. Nĩguo ũtuĩke mũndũrũme, no nginya ũnyue njohi. Mwana ũyũ akanjia gwĩka atĩa? To arenda kwĩigua nĩ mũndũrũme, arenda Nĩakinyanĩire. kwĩigua nĩ endetwo, nĩ acceptetwo na arĩa mekũmũ accept kana mamũ reject. Koguo agekora e thĩinĩ wa maũndũ ta macio. No ĩkorwo baba warĩ ho, nĩ ekũmwĩra. Na nĩkĩo njaragĩria single mothers with all due respect, na ngamenda mũno tondũ naĩ ndarĩ ndaciarirwo nĩ single mother, no ngamera mwana wa kahĩĩ no nginya areherwo baba hakuhĩ, angĩkorwo baba o ndarĩ ho, angĩkorwo baba o ti accessible na ndarenda ku accept ciana ici, reke areherwo a mama wao, reke areherwo father figure, mũrata ũkũ walk na ciana ici, kahĩĩ gaka akonie how to become a man. Ndakuona na mbĩgĩga. Yes. Na ndiramenya kamũndũ gaka nĩkĩ kenakĩo, na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, tokorwo nĩ ũtũtugire no ithuĩ gũkũ kwa Ithaga TV tũmenyerete gũtugwo nĩ kambuni ya AMG ya mĩgũnda, na nĩyo endia mĩgũnda ngũthi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kabeciria atĩa wagĩtũmwo nĩ AMG kana kwathiĩ atĩa? Paul wa Wangarĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũtarani na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ maũndũ marekire mũtũrĩre wakwa, na nga encourage mũthikĩrĩria witũ atĩ angĩkorwo kwĩna mwana wa sister yaku mamu wahurũkire kana baba wahurũkire, oya mwana ũcio, tondũ harĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa? Tiho ĩgũaga. Tiho ĩgũaga. Ndũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwana ũcio. Teithia mwana ũcio, ona angĩkorwo ti waku gũciara, mũteithie. Angĩkorwo wĩ cũcũ, ndũka give up na ciana icio, kuma mwana ũrĩa ũtarĩ baba, ũrĩa wa street, ũrĩa waingatirwo, ũrĩa wathire kwa Children's home. Children's home. Agĩthiĩ street-inĩ. Nĩwe ũyũ wandĩkĩte mabuku. Ũmũthĩ Hakiri cia kwandĩka mabuku. Nĩ nyandĩkĩte mabuku. Ithuĩ nĩmamenya ciakinyire ha composition. Wow. Ibuku rĩa mbere ngarĩta Time Management for Winning Grades. Wow, Time Management for Winning Ngaiga Grades. atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana wĩna kĩongo gĩtangĩnyita mathomo. Mwana wothe no ahĩtũke. Twakĩrirwo he arĩa maciarirwo Aca, aca. matirĩ ũgĩ wa mabuku. Niĩ ndarĩ gũkũ taũni na ndiaharaga kĩndũ, no ngĩtua itua rĩa gũthoma na ngĩtũmĩra time yakwa kana mahinda makwa wega, na nĩkĩo ndahĩtũkire. Ngaiga atĩrĩrĩ, mwana wothe angĩtũmĩra mathaa make wega, gũkorwo ciana nyingĩ ciratũmĩra mathaa manini mathomo-inĩ, mathaa maingĩ thimũ-inĩ, katuni-inĩ, TV-inĩ, kũrũra. Angĩtũmĩra mathaa make maingĩ gĩthomo-inĩ, no nginya gĩkũingĩra. Time Na nĩ Management ekũhĩtũka. for Winning Time Grades. Management for Winning Grades. Ibuku rĩakwa rĩa kerĩ ngarĩta Going Beyond Excuses. Eh? Ngaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma kĩiganu gĩa gũtũma mũndũ agatuĩka failure thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngaheana rũgano rwakwa haha, ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndaumire from nothing to where I am today. Go beyond those excuses and you are able to become something. Ibuku rĩakwa rĩa gatatũ ngarĩta Sex and Teenagers. Marĩ imwana nini ciugaga package. Ngaiga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ngoma ĩgũtũmĩra kũnyarira destiny kana gũ frustrate destiny ya mwana nĩ sex, na teenagers me handũ at a very, that stage ĩrĩa mwĩrĩ wao nĩ ũragũrwo nĩ ũndũ wa hormones, na mangĩreka gũ take control, the enemy will egũtũmĩra ĩyo gũ frustrate mũtũrĩre wao. Ngamera you can take control, na ngamahe how to do it in this book. Arĩa me engaged, arĩa me addicted to pornography, masturbation, how can they overcome? 2020 rĩa winire ngerenwa kuma South Africa amongst 100 best authors in Africa, arĩa othe arĩa ega thĩinĩ wa Africa ng'ima, 100 yuthi, ndarĩ ũmwe wao. Kalipenya hata gakiwa Na kadogo. ngĩtũmĩrwo ngerenwa ĩyo kuma South Africa, tondũ hĩndĩ ya corona ndingĩathire. Ngĩtũmĩrwo Minister of Foreign Affairs kũu nĩkuo ndoire ngerenwa ĩyo. Congratulations. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩkũmateithia. Ibuku rĩakwa rĩa kaigana Ibuku Rĩa rĩakwa kana. rĩa kana rĩtwo Becoming a Man. Mwana wa kahĩ tũtangĩmũrora na maitho ma tha na tũmũnyite ithuothe, tũmũiyũkie ithuothe, tũmũmente, mwana wa kahĩ nĩ ekũrĩra. Ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndahotire atĩa kũ maneuver challenges icio ciothe ndagereire nĩguo hote kũrũgama? Kwĩna mũndũ wanyitire, kwĩna mũndũ wandorire, kwĩna mũndũ waniprotectire, akĩnĩ mentor, nĩkĩo ndatuĩkire haha. Na ibuku rĩrĩ, Dr. Susan Gitau na Dr. Nixon Njue, those are my two mentors, nĩo mabwandire ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩakwa rĩa kaigana? Rĩrĩ nĩ Tara. rĩa ma twenda rĩa gatano Rĩa rĩu. gatano. Ibuku rĩakwa rĩa gatano rĩgetwo My Grade, My Destiny. Ngaiga atĩrĩrĩ, tiga nĩ gĩthomo kĩrĩa niĩ ndaheirwo, ndingĩrĩ ona ĩkorwo we ndwathomire, ona value, ona kĩndũ kĩu gĩ thĩinĩ wake, na mũteithie kũmuonia bata wa mathomo. Ibuku rĩrĩ njarĩtie, njarĩirie ũrĩa ndagereire na mathomo-inĩ, nĩkĩ ndekire thukuru nĩguo hote kũhetũka, ngamarĩria haha, My Grade, My Destiny. Nĩ ũgwetete hau wathiaga fasting. Aya, ĩ hau, ĩ hau, ĩ hau, Ĩho. ĩ hau mũno. Ĩ hau. Ibuku Ribashanda. Ibuku rĩakwa rĩa gatandatũ rĩretwo Why You Marry Wrong. Tũtiuma mabuku-inĩ rĩu, ningĩ nĩ watũtwara kwa kĩrĩa kwa mapenzi. Exactly. Angĩkorwo baba arĩ hoe, ona mami ahurũke, mũtũrĩre wakwa maybe mathĩna marĩa na ruo rũrĩa ndagereire ndingĩagereire, tondũ angĩarĩ ho kũhũranĩra. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ, and especially mbeũ njĩthĩ, marathiĩ relationship kana relationship-inĩ gũkorwo kwĩna kĩrĩa marenda, marathiĩ because of situation, arathiĩ kũhika tondũ kwĩna kwao kwĩna thĩna, arorera thĩna. Kwenda ibuku-inĩ rĩrĩ, you need to marry right. Anga Nĩguo ciana rĩrĩ nĩ ngũrĩbatara, tondũ wa rĩrĩ nginya wagĩkĩra ngoro ngoro ĩnjĩke atĩ ĩngundĩke. Ibuku rĩ riko rĩa mũgwanja rĩreĩta Essential Life Skills and Values. Nĩ skills irĩkũ mbeũ njĩthĩ magĩrĩirwo kũhiũkia nĩguo matuĩke gũkinyanĩra? Koguo nĩ Ngai atĩ nĩ nginyĩte hau. Mabuku maya mothe no ũmone ũngĩmabatara. Wĩ mwanake, wĩ mwana thukuru, wĩ mũciari, mabuku maya nĩ ũgũbatara. No ũmanyite, no ũmoe harĩa Nairobi, nyũmba ĩtagwo The Bazaar Building, nduka ĩtagwo Nuria. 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 Nuria ĩ harĩa Bazaar Building, Nairobi, first floor, room number 2. Ũngĩthiĩ harĩa, mabuku makwa mothe nĩ ũkũmona hau. No twende kwarĩrio, no twende gũkorwo the closure ya gũkorwo mũciari no wende gũkorwo akĩaranĩria nawe kana no wende gũgũkinyĩra, angĩkuona kũ? Ofici yakwa ĩ haha Thika taũni, nyũmba ĩtagwo Jogoo House, Old Jogoo House, first floor, room ya kerĩ. Rumu ya kerĩ. No ũhũrĩre thimũ, namba yakwa nĩ 0715 629 877. Cokera o rĩngĩ. Kana 071 5 6 2 9 8 7. Ũngĩthiĩ Facebook wethe Paul wa Wangari, Paul Wangari, nĩ ũkũnyona harĩa. Ũngĩthiĩ Instagram wethe Shaping Destinies, nĩ ũkũngora harĩa. Ona TikTok twĩkuo, nĩ tũramahe ũhoro. Nĩ ũrakinya Ithuĩ kuo. Tũtira dance, no nĩ tũramahe ũhoro. Tũkaiga ũngĩthiĩ harĩa TikTok wethe Paul Wangari 254 kana Paul Wangari the, slash dash the counselor, nĩ ũgũkorwo ũkĩnginyĩra harĩa. Koguo YouTube. YouTube channel yakwa ndarĩ ũhoro mũno mũno mũno, especially wa ngoro hehenjeku. Nĩ ndĩraciarĩ, ndĩraria mũno harĩa. Koguo ũngĩthiĩ harĩa YouTube wethe Mentor Paul Wangari, nĩ ũgũkorwo ũkĩnyona harĩa, ũgĩthikĩrĩria ũhoro wa ngoro, ũhoro wa mũtũrĩre, story cia andũ, ona nĩ ndĩracia harĩa ũguo. Koguo YouTube, Mentor Paul Wangari, nĩ ũgũkorwo ũkĩngora harĩa. Thengiũ mũno nĩ kamweke kau. Na twĩre andũ mũtika lose hope na ciana cianyu. Ona ĩkorwo mwana nĩ aragerera maũndũ maritũ, ĩkorwo mwana nĩ aranyua, gũkorwo mwana nĩ ara, ndũka lose hope, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake no gĩka manifest, no gĩkaumĩra, ũtangĩ give up. Nyitĩrĩra mwana ũcio ta ũrĩa ndanyitĩrĩirwo, na ũmũthĩ ũyũ I'm a testimony that it is possible. Even you and your son, na mwana waku wa kairĩtu kana wa kahĩĩ, onake nĩ akarũgama. Reke tũtika give up na tũthiĩ na mbere kũmahoera, na Ngai witũ nĩ ekũmateithia na rũciũ rwao nĩ rũkagacĩra. Nĩ atĩa ũngĩra mũtumia ũrĩa wagwĩtire Paũlũ ũyũ, werire nĩ mũraika, na nĩ ma arĩ mũraika? Nĩ atĩa ũngĩmwĩra? Nĩ ciugo irĩkũ ũngĩhota kũmwĩra? Yes. Wa mbere no nyanjie na tata ũrĩa wandutire gĩcagi, tondũ tiga nĩo mandutire gĩcagi, ũmũthĩ ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ. Koguo nĩ Ngai wamarĩirie mandute gĩcagi. Ingĩakuire tene maybe, kana ingĩanyuire bangi na njohi ta my cousins, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũgamĩte. Koguo tata, thengiũ mũno. Wa kerĩ nĩ mũtumia ũyũ wanjoire kuma harĩa street-inĩ, akĩndora na akĩona thĩinĩ wakwa kwĩna kĩndũ. Na akĩona atĩ kĩndũ gĩkĩ no nginya gĩkũramatwo, kĩ-protectwo, na nĩguo ngakinyanĩria. Niĩ ndiĩyonaga, nowe akĩnyona. Koguo ngwenda kũmwĩra, "Mam, asante sana, Mungu akubariki kwa kuniweza kunishikilia na kuona kitu ndani yangu na kuweza kunipenda sana na kuweza kunisupport hadi nikaweza kufika na kutimiza ndoto zangu. Mungu akubariki sana." Wa gatatũ ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ Dr. Susan Gitau, tondũ tiga nĩwe wandeithirie kũni mentor na kũnjĩka counseling, kũndeithia kũ process trauma icio, maybe ndingĩrĩ haha ndĩ. Koguo Dr. Susan Gitau, ndĩga gũkwĩra wĩ mami wa bata. Ngai akũrathime, akwambararie na ũthiĩ na mbere kũhe ngoro ĩyo ya gũteithia ciana ingĩ nyingĩ. Na also my sister, ndĩmenya nĩ onake nĩ kwĩrorera, nĩ eroragĩra Ithaga TV. Koguo na my sister na mũthuri wake na ciana ciake, Ngai arokũrathima, na harĩa tũkinyĩte nĩ Ngai na tũthiĩte kũraihu makĩria. God bless you. Wow, thank you mũno. Haha nĩ harĩa wĩraga mũrũ wa maitũ no tũgakinyanĩra, na nĩma nĩ mũkinyanĩire, inyuĩ mũrĩ kĩonereria, na ithuĩ no maya twakiuma haha tũrathiĩ kwĩ Dr. Susan. Koguo tũrauma haha tũtwarĩte kĩrĩa ciaku. Mũgeithie mũno. Nĩ tũkũmũgeithia and nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo nawe. Mwĩroreri, kwa gũkorwo wĩ hau na wĩna rũgano rwaku ũngĩenda tũkorwo tũkĩrũrehe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wanaruona, ndũkaigue guoya, aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ici ũrona thĩinĩ wa screen yaku kana page-inĩ citũ, nĩyo Ithanga TV Official, kana no ũkĩaranĩrie nani direct, Caroline Njenga KE. Guothe nĩ Caroline Njenga KE. No ũhote kwaranĩria naniĩ tũgĩkorwo tũgĩgwetha kũrĩa guothe ũrĩ, na ndũkamake. Nĩ wona tuoka Thĩka, tũrarĩ Eldoret kiumia kĩu kĩrathirire, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ Maĩ Mahiũ. Gũtirĩ handũ tũtegũkinya, ona Mombatha, ona rũraya, nĩ ũndũ wa andũ a diaspora aya aitũ. Nĩ tũrĩ andũ aitũ maigithagia na AMG Realtors na nĩo na marĩ kũrĩa diaspora. Mũngĩenda tũke tũgayane rũgano rwanyu, tũrũmenye, tũmenye ona mwakinyire hau atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mwanonana no mwende tũmamenye na mũroreri onake akorwo akĩmamenya. Ũkaigua wĩna thĩna, no ũhote kwaranĩria na ithuĩ, na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tiga kũheana rũgano na kũheana mwĩhoko, na tũgatigĩrĩra atĩ tabarĩra ndĩgũthira o ũguo. Tũgũthikĩrĩria, tũgũthikĩrĩria rũgano rwaku, nĩ tũgũkũhe mwĩhoko na nĩ tũgũtiga atĩ ngoro yaku nĩ yakena. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgagĩcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Paul wa Wangari. Thank you. Thank you mũno. Tũkwenda gũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Susan, tondũ no mũhaka tuongerere the ice in the cake, which is our therapist, nĩwe ndagĩtarĩ wa meciria. Rĩu ngĩtĩkĩre tũthiĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Wanaruona, na gũkũ ti kũngĩ tiga tabarĩra ya tiga thĩinĩ wa Ithaga TV, na nĩguo gwĩtagwo Thome wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Karo wa Njenga. Karibu sana mwiroreri, na tondu kiriko ni thire, ni ngukwiriire ati twauma kuria tuma Mama Ngina ni tuguka kwi mundu ugwitwo Dr. Susan Gitau, na tondu ni ukiui ndagitari na to gukorwo ari ndagitari wa meciria, ni ati onake karathi ni wako, no muhaka ingĩamba gũ freshen up kidogo. Angĩkorwo nĩ ũkuona some changes nginya cia kĩrĩa, ndũkona ĩrĩ thĩna, no mũhaka, tondũ no mũhaka I keep up na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Susan Gitau. Na rĩu thengiũ mũno, Dr. Susan, nĩ twakena mũno. Thank you. Ũhoro waku? Ti mũru. Na ũhoro wa matukũ? Onaguo ti mũru. Ehe, rĩu nĩ tũkenete mũno na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Paul wa Wangari, na akũgana mũno na iga wĩ mũrata wa hakuhĩ mũno, and you're one of the pillars thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na ngĩ look back, eherie ithenya rĩaku, ndangĩkinyanĩra ũrĩa kũringana nake, tondũ ithenya rĩrĩa wa ũrũgamĩte narĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ rĩnene mũno. Wamũricivire atĩa, na rũgendo rwaku rwa kũmuoya na kũmũkinyia harĩa we wamũkinyirie rwahanaga atĩa? Rĩu rũgano rwa Paul Wangari nĩ rũthaka, njugaga nĩ rũgano rũthaka. O haha mũngoraga wabici ĩno yakwa rĩ, ndarĩ ngoroba 3 thĩ, first floor, na Paul nĩ athomagĩra cukuru wakoragwo haha haitũ igũrũ wetagwo Kenya Institute of Management. Nĩ athomaga hau ga certificate. Ngwĩciria ũgũ sponsor hau no mũndũ, na rĩu nĩ nona akiuma igũrũ ekũgera gwitũ Floyd. Rĩu rĩmwe nĩ tũgũkorwo na event ũguo tũkameta. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ndakĩaririe ngĩgucĩrĩria Paul, ehe. Akiuga nĩ arenda kũnyona. Rĩu naye auga nĩ arenda kũnyona, niĩ ndĩciragia rĩu no client wa kawaida wa gũka kũrĩha kwanja mbeca cingĩre mũhuko. No rĩrĩa Paul okire rĩ, akĩnjĩra hĩ na kosi ĩno mũndũ aingĩraga atĩa ũguo, akĩnjĩra no ende ndangĩ afford. Ndangĩ afford. Ngĩmũria, ũngĩkore mwatara nĩ ũra afford kũ? Agĩkĩhe karũgano nginya gagũkorwo ĩ hau. Nĩ akĩnjĩrire rũgano rwake rũkĩhutia mũno. Ngĩmwĩra, ũka wĩingĩre kĩrathi, ona ndũgecirie ũhoro wa mbeca. Na nĩma ndaregire gũka, agĩũka. No rĩu ona tondũ ũka gũthoma rĩ, Paũlũ nĩ maciarĩtwo na kairĩtu kao kangĩ gaka kamwe. Koguo nĩwe baba wao, nĩwe kila kitu. Koguo ona haha ndamũrehe athome, ona ngĩmũthomithagia burĩ, marĩrĩaga kĩ? Na kairĩtu kao ge thukuru, arĩhotaga gũgateithia atĩa? Koguo nĩ onire wĩra wa hoteli. Na rĩu tondũ ndarenda kũnjĩra nĩ athiĩ wĩra wa hoteli na ndararĩkia gĩthomo rĩ, akĩmonyo Akĩmonyoka. Akĩmonyoka. No nĩ ndathire ngĩmũkora mũkawa handũ arutaga wĩra, tũtige kũgweta, tũtirenda kũmarket mũndũ. No nĩ egũtwĩrĩte nĩ arutaga wĩra mũkawa fulani. Mũkawa, ĩĩ. No nĩ mwana wakwa ndatwarĩte birthday kau, ngĩkora mũndũ ũratũcumairĩra atũingĩrĩtie mũkawa rĩ nĩ nĩ Paũlũ. Paũlũ. Ngĩmũria, gũkũ nĩkuo wokire? Akĩnjĩra ĩ, nĩ ũndũ wa itũmi fulani, agĩkĩhe icio. Ngĩkĩmwĩra, rĩu wona waga gũcoka ũrĩkie thukuru, nĩ mũtũrĩre waku ũreka atĩa? Ũrarũgamia. Ũratia. Tondũ we ũrĩa ndakuonire na ũrĩa ndaiguaga nginya kĩrathi ũrĩa kwagio, we wĩ mũndũ wa kũhe andũ mwĩhoko, na ndũkũmahe mwĩhoko na smile ũtheri haha. Yeah? Ndateire marĩgu, ona ndaikarire akĩheana notes, agĩũka agĩcoka kĩrathi tondũ atigĩtie unit ta 3 na research project na kĩndũ twĩtaga practicum, na agĩũka na akĩrĩkia na akĩ graduate, na tondũ diploma citũ cikorwo cia Tangaza University, nĩ akĩrĩkirie. Hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩnyita kĩrĩa wendete na kĩrĩa ũraigua nĩ ũrahota gũteithia kũ offer solution ĩ, kana we nĩ ũrahe andũ ũndũ wa kũhota kweheria mathĩna mao mũtũrĩre-inĩ, we no nginya ũkorwo wĩ mbere mũno. Koguo Paũlũ kuma hau tũkĩrana nake atĩ kũrĩa ndĩrĩthiaga agakorwo eha E hau. Anyite gĩcũrĩ. Koguo ningĩambĩrĩria gũthiĩ na Paũlũ, karirikanaga ge kamwana kanini, rĩu kana rĩ mwanake kana mũthuri kĩrorero tũraria nake na ithuĩ ũngĩrora Paũlũ kũrĩa mĩtandao, Paul Wangari, kana wethe ũhoro wa Destiny. He's actually the founder of Destiny NGO. Ũngĩrora Paũlũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ti kamwana rĩu kau ndoyaga atĩ karatũ nĩ ũkũrora na rĩmwe nĩ gegũtheka hanini, no ndiarĩ na thĩna na kũmũkua. Koguo ngĩambia kũmũkua platforms ciakwa ciothe. Paũlũ nĩ athiĩte kwĩ media, Paũlũ nĩ tũthiĩte macukuru manenanene. Rĩu haha gatagatĩ-inĩ ndaheo kanya ngeka atĩa? Ũkamũikia ho. Ngamũharũkia. Ndamũharũkia nĩ mũrakĩonire nĩ mwanake wĩ kwanya. Mũthuri Nĩ mwanake very mwega rĩu. humorous. Na nĩ mwanake very intelligent. Very. Koguo ũrĩa twekire na Paũlũ, nĩ twambĩrĩirie tarĩ collabo. Ngĩkĩmwĩra, ũka wĩingĩre, ndĩna consultant yakwa, no mahoya makwa nĩ ũthiĩ ũkũrĩte wĩyume. Wĩyumĩrie. Rĩu angĩkorwo he mwanake, makorwo marĩ anake erĩ, na rĩu he ũngĩ wa gatatũ, rĩu arĩa makĩoete wĩra ta ũyũ wakwa na nĩ marageria kumĩra biũ. He ũmwe wĩtagwo Joe na nĩ mũthigari kũrĩa Ruiru Prisons. Rĩngĩ onake nĩ mũrĩrũmĩrĩra tondũ Gen Z rĩ na Gen X no matwara No matwarane. No matwarane mangĩerewana. Ũcio ũngĩ etagwo Kagondu Junior. Acio atatũ, they are actually making a very big difference thĩinĩ wa society, na mũno makĩria ũhoro-inĩ wa youth, tondũ ta rĩu Paũlũ macukuru, gwĩciria rĩu thaa ici oĩkaine macukuru mothe, na nĩwona wakĩmenya rĩ, thĩ tũngĩmenya ũmenye arata akwa. Rĩu he mũrata ũngĩ ũmwe witũ ya rĩu nĩ nĩ witũ. Kwa mbere twambirie gũthiĩ gacukuru gake na gũkũ Mũrang'a, akĩnjĩra nĩ ndĩrenda kamwana kau. Kuma hau ngĩthiĩ, atwarwo thukuru ĩngĩ nene ngĩthiĩ ona Paũlũ wakwa. Paũlũ ariarĩ akiuga nyingĩ anga nĩ agĩrire mũno, arathiĩ ekĩte atĩa? Aongerereire. Koguo nĩ amuoire na mabuku marĩa Paũlũ andĩkĩte, akĩmwĩra ni tondũ nĩ ngorwo ndĩ mũnene thĩinĩ wa association ya ma principals, nĩ ngũgwĩta Mũmbatha. Rĩu nĩwĩ wathi kwarĩria ene macukuru. Rĩu koguo Paũlũ thaa ici ona ndikana nĩ arahũmũka. Every week no nginya akorwo arathiĩ kĩ? Mathukuru. Arathiĩ cukuru. Ũĩte. Macukuru. So mwana ũyũ rĩ, rũgano rwake nĩ ndikwenda kũrũcokera tondũ nĩruo rũrũ agĩtũhete, no gwĩ kĩndũ gĩtagwo childhood trauma, atĩ wagerera itua cia nda wĩ mũnini. Tondũ Paũlũ mĩciĩ ĩrĩa agereire agĩethaga ta toro ũikaro nĩ mĩ Nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Nĩguo. Na ndariganagĩrwo, nĩkĩo angenagia, ndariganagĩrwo tondũ andũ othe amoĩ ũguo, onawe mahũragĩra manyona makanjĩra, "Ndũrĩte nyendete namba yaku we, rĩu nĩwe Paũlũ agwĩrire mũciari wa mũico nĩgetha ume Aumĩre. Aumĩre." Koguo ti nĩ mwega mũno kũrĩ angĩ marutĩte me thutha, kũmwe agaikara kwao na mathĩna mau mothe waiguire akĩerethera rĩ, nĩ mama. No nĩ kĩrĩa kĩmũteithĩtie na nĩ akiugaga nĩ ũhoro wa ũtarani, ũhoro wa counseling. Tondũ ũhoro wa counseling, ũgũthiĩ wĩĩtĩkĩre, ũgũthiĩ wĩmenye, ũcoke wĩbange, tondũ wona weĩtĩkĩra o ũrĩa kũhana na kũrĩa ũgereire, ũgĩgakinya hau nĩ maruo ma kũrora kũrĩa ndagereire, ngĩigua ruo, ngĩthecwo, ũgacoka ũkeĩtĩkĩra, ũgacoka ũgĩbanga gũthiĩ na mbere. Nĩ na Na mbere. ingĩhoya andũ arĩa mahana ta Paũlũ mangĩũka mbere, ĩ tondũ ta rĩu ona hĩndĩ ĩno tũgĩũka kũmenyana rĩ, kana gaka nĩ amũheire ũhoro wako ka mbere. Rĩngĩ tũtiamenyanĩte wega, na kĩrĩa kĩngenagia na nĩ ngwenda inyuĩ mwethane na Paũlũ wa Wangari. Rĩu etagwo wa Wangari. Sanzi arĩa maugaga atĩ niĩ ndaciarirwo nĩ mami witũ na agĩteo, na niĩ ona ũrĩa ndagĩa na kũu ngate ndayarĩkĩrĩria ciana ciake kana mwana wake. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tiguo angĩendire, tondũ nĩ agĩkũrĩte etigĩrĩte Ngai. No tugaga atĩrĩrĩ, nĩ maingĩ nĩ marĩa tũtara Tũtaragia. Tũtaragia andũ nĩ makoranaga na maũndũ na iũ Na iũndũ. Na iũndũ, no nĩ angenagia mũno atĩ akauga, "Wakwa ndingĩmũte, tondũ ndateirwo na mathĩna maya mothe nĩmo mangori Mangorire. Mangorire maritũ mũno." Koguo rĩ, agatuonia atĩrĩrĩ, no ũgerere maũndũ maritũ mũno, rĩkuru kwa nduma na kĩ, no waumĩrĩra ndũkanariganĩrwo wa mbere na ndũkanacokere mahĩtia na mehia wekĩirwo. Rĩu rĩ, ndĩna kĩũria. Kwĩ mũndũ thaa ici ũkinyanĩire akĩĩra na akĩoneka, no arĩ ona childhood traumas. Ũkuona nĩ ũgwati ũhana atĩa angĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ ona childhood traumas, no kũringana nake nĩ akinyanĩire, nĩ atheremete, e mawĩra, nena family? Nĩ ũgwati mũrĩkũ ũrĩkũ mũndũ ũcio arĩ thĩinĩ wa society? Tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wanagerera maũndũ maritũ e mwana athondekaga o maũndũ mau nĩ mombaga o ta marĩa atekũme Atekũmenya. Na hau niho tugaga reke tũmamenye. Rĩu thimũ ya karũgano gakwa gakĩandu, kũrĩ andũ manjĩraga, "We, tondũ nguonaga ũkĩgeithia andũ hau TV-inĩ, niĩ ndũkanangeithie ũkĩgwetaga gĩcagi kĩrĩkũ?" Kĩu. Kĩrĩa gĩa kĩandu kĩrĩa araigua ndĩkĩendete. No rĩu mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, kĩrĩa ũtendete ũngĩaga gũkĩ face, ũgacoka gũkĩũmba na nĩkĩo gĩgakũgia. So tugaga na gĩthũngũ, you recreate your childhood traumas, things you did not like. Na nĩkĩo ngĩrigwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ tũkĩaga ta wambũi rĩ, wa gĩtaũ rĩ, kega ũguo nwĩtire. Nĩ kahoreru. Nĩkĩ waneneha wakorana na iũndũ rĩngĩ waugĩte ndũkenda gũkorana nacio? Ũndũ ũmwe nĩ kĩndũ twĩtaga rejection, tondũ ũkũrĩte na mathĩna na matuanda, rejection nĩ automatic. Kana nĩ kwaga irio, nĩ kwaga nguo, nĩ kũhũrwo, nĩ kũmenwo, nĩ kũrumwo, ĩyo ĩrehaga automatic rejection, kũmenwo, nawe ũkagĩa na kwĩmena ona angĩkorwo ndũĩ nĩ weme. Nĩ wemena. Rĩu koguo ũrĩcemanagia na andũ ona waneneha, ũkonaga tarĩ favor maragwĩka, ta kaũndũ kega maragwĩka gũkorwo mena Menawe. Menawe, tondũ ndũreyona wĩ wa bata. Koguo no ũkore andũ maumire kũrĩa matope-inĩ mana, rĩrĩa ahingũra kanua no kwĩyata, "Mercedes ta ĩrĩa yakwa, Prado ĩrĩa yakwa." Rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩkĩ atwĩyatĩire ũguo? Tondũ e harĩa rĩ, nĩ angĩendire kũhana ũguo, gũikare ũguo, nĩ mathĩna marĩa agere Agereire. Koguo akarikiri na nĩ amenete itonga. By the way, andũ aingĩ athĩni rĩ, ũiguaga ona matiendaga, na nĩ kũhoya Gen Z rĩngĩ, mũndũ indo ciake tiganai nacio, Ngai nĩ akamwehereria, no ti ithuĩ tũgacieheria. Nĩwanyita? Ũkona nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũrĩ rĩ, ndũrenda mũndũ ũrĩa ũtarĩ. No wone mũndũ nginya wĩna indo araruma thĩni, kũmaruma, wacoka kũrora gastory gake, kumbe ona ndarĩ thuruarĩ-inĩ, kumbe ona athiaga na andũ tũihũrĩtie magũrũ. Acio nĩ andũ arĩa matakoragwo magerete gacĩra ga gũkũra. Twĩtaga process. Tondũ andũ aingĩ arĩa managerera maũndũ na Ngai akamarathima na makagera gacĩra kau nĩ andũ ahoreri mũno. Nĩ andũ very humble. Nĩ enyihia tondũ nĩ moĩ gacĩra. Andũ amwe nĩ maheni makoragwo namo. Na no uge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩngĩ waciarirwo mamu wanyu arĩ mũmaraya, baba wanyu arĩ mũrebi, ũkauga naniĩ ndikanyua, naniĩ ndikahũra kĩ Mũtumia. Mũmaraya. Oh. Wanyita? Ũgĩcoka kũrora gacĩra gaku tondũ ndũrĩ mũndũ warĩria, ndũrĩ mũndũ wa gũteithia gũthuthuria maũndũ maya mothe na kũguũkĩrwo nĩmo na kũmarora haha na ũkametĩkĩra. Kana nĩ thoni tũmĩtaga shame. Yeah. Ũgetĩkĩra haha ũguo. We kana rĩngĩ wĩ mwana waciarirwo nja, eh? Na rĩu ũgĩũka ũguo ma gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga kaũndũ gaka mokaga haha mũndũ akanjĩra marĩa andũ agima athuri amwe akũrũ mũno a mĩaka 50 na kũu kauga nĩ wamenya ndamenya ndeto ĩno ndĩ mũnene no rĩngĩ nĩ gathĩna goka mũciĩ ka ndwari gakĩ nwanyita. Rĩu maũndũ maya rĩ, ũkaigua nginya mũndũ ũyũ agĩkwĩra nĩ ũramenya niĩ ndiũĩ ndĩ wa gũteo. Na niĩ ona twana tũigana ũna ndete tondũ ndingĩendire mũtumia amenye gĩko ta kĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa. Wĩcoka kũrora kĩhumo nĩ ha? Nĩ harĩa. Rĩu nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũragerera kaũndũ karitũ kana wageria kaũndũ karitũ wĩ mwana, ũmenye nĩ ũcokaga ũkomba kaũndũ kau waga gũkorwo nĩ ũkoĩ ndũkamenyete. Rĩngĩ Wangarĩ no tũkagĩa na part 2 na part 3 tondũ nake harĩ o karũgano agereire. Agereire. And especially rĩrĩa mũndũ akorwo ndũrĩ na mũciari ũrarora igũrũ as a parent, rĩu ona kaba akorwo eho e mũrebi, yeah? Tondũ ũngĩrora mũndũ ũrĩa Paũlũ agwetaga mũno nĩ cũcũ wa Cũcũ wao. Cũcũ wao. Na ũngĩrora mahinda mau, cũcũ wanyu nĩ cũcũ wanyu, tata wanyu nĩ tata wanyu, mama wanyu nĩ mama wanyu, ti hĩndĩ angĩtuĩka baba wanyu. Aca. Gũtirĩ angĩtuĩka mamu wanyu. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ uge wa Ngai nĩ endaga ona akorwo nĩ kũmenya tũkamenya. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩkĩrĩte ciana itua nda, mũtiendaga kũmera ũhoro wa baba wao, mamu wao, nĩ tume hau rĩu. Na nĩ ngenete nĩ athuri amwe ngorete makanitha-inĩ ngamera, rekei ndĩmwĩre, ũkũhitha mũtumia waku, ũhithe mũthuri waku tũmaũndũ tũu, he coke tũgũtware kaburi tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thiri iria andũ moigaga. The pressure increases. Of course, kwanza waigua kaũndũ kario hau ũkahenũkwo ũgeciria nĩwe ũreka atĩa. Ũrerwo. Ũrarĩrĩrio. Na trauma nayo noguo ĩkoragwo. Rĩu korwo nĩ Paũlũ nĩ nyonete rũgendo rwake na rwa akĩheal. kuma marakara agoka ũguo nginya gũtheka. Rĩu gwake ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga nĩ gũtheka kwega. Angĩthiĩ ũguo rĩu onete tekuogora okaga tũkarangia nĩ tondũ nĩ ũthiaga ũkagĩa na gĩtũ twĩtaga trigger ya gũkũririka. Ya gũkũririkania, nĩguo. No kĩndũ kĩmwe Paũlũ angenagĩria na ciana ciothe cianagerera ũhoro wa trauma, childhood trauma, kĩndũ twĩtaga resilience. Nĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩgũithia Paũlũ na ciana iria ingĩ ciothe cihotete gũtuĩkanĩria itua-nda cia wana kana ũnini atĩ gũtirĩ ũndũ angĩona mũnene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrenda ngũhe hinya we weteire kũu njohi-inĩ ũkĩyananga, to nginya ũikare matope-inĩ atĩ tondũ warereirwo matope-inĩ, to nginya ũiye atĩ tondũ aciari aku nĩ kũiya maiyaga, to nginya wendie njohi, bangi na andũ atĩ tondũ nĩcio warerirwo nacio. Ũngĩmenya kaũndũ kamwe tu Ngai akũhete ũmũthĩ ũyũ, tondũ Paũlũ nĩ ndĩmũhete gĩthomo agagĩthoma rĩ, ya na rĩu ena degree yake arapursue rĩ, Paũlũ kĩrĩa kĩramũrathimithia ũmũthĩ rĩ, nĩũĩ nĩ kĩheo gĩake. Nĩ kĩheo gĩake. No andũ aingĩ arĩa mena childhood trauma matihotaga kũ discover kana kũmenya iheo ciao. Na kĩrĩkanĩro kiugĩte, tondũ ndĩ mwĩtĩkia, tũkarathimwo na iheo citũ. Rĩu rĩ, gĩthomo gĩũkaga kuongerera tu. Ona ta niĩ ti PhD ci nĩguo Nĩ njugaga. Kĩheo. Niĩ ndambĩrĩirie ona ndĩrĩ o kairĩtu o kani. Ĩĩ, ona nĩ maugaga kĩandũ kĩu thiĩ kĩrĩa ndathire ndĩ wa mĩaka 8. Nĩ mekuga ũyũ nĩ atwĩraga, nĩ atwĩraga, no ndio Nduoĩ. No rĩrĩa ndekire counseling, ona ndĩna degree ciakwa cia warimũ, nĩ ndamenyire wow, na waiguaga ta waciarwo rĩngĩ. In fact, kĩndũ Ngai akũheaga ta kĩheo ũiguaga ta gũciarwo rĩngĩ na wakĩnyita ũmũthĩ ũrĩrugaga, ũgateng'ũra, ũkaruga rĩngĩ, no ũgathiĩ ũtuĩkĩte creative day in, day out. Ũguo nĩ nyonete ta rĩu Paũlũ. Nĩ amenyire kĩheo gĩake nĩ kwarĩria andũ, nĩ kũhe andũ mwĩhoko, nĩ gũthekia andũ, nĩ kũmahe nginya wega wa Ngai, tondũ no akĩhunjagia, nĩ athiaga nginya makanitha kũhunjia. Na ngacoka ngona atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa ngenaga nyenete mwana ũhana. Eh, ona nĩ thekagia andũ. Ta Paul. Nĩ msanii. Eh, msanii wa kiasi. Eh, rĩu nĩ njiguaga ngenete nĩ Paul, nĩ tondũ onakorwo mamu wao ndarĩ ho rĩ, ithe ndiamuoya. Nĩguo. Ndaingĩra ndingĩkorwo 100% ta mamu wao, no Paul twĩ ndũgũ na nĩ ngenaga mũno. No imagine, niĩ ndĩrĩ andũ aingĩ mũno ndaneka wega na matiririkane, no Paul ũrĩ ona ũrĩa mũndũ atiritaga mami wao. Niĩ ndĩ na mbeca ici ciakwa ndĩ nacio, Paul rĩ kũingĩra mũhuko wake akaruta 500. Can you imagine? Na ndikũrega kũmoya nĩkĩ? Nĩ ndĩrenda arathimwo. Nĩguo. Eh? Nĩ gũka hau ta rĩu hĩndĩ tũrarĩ na haha ũguo Kĩrĩnyaga, ngaĩra andũ ũyũ rĩu ũyũ mbeca iria nacio nĩ no nginya tũmake ta nĩ nyingĩ gũkĩra iria nĩcio. Akaingĩra o mũhuko akauga ĩni na nĩguo akacomora ngiri. Ndikũrega kuoya, ngauga ĩ ndĩ na mũhuko ĩni, na ngaikia kĩ Mũhuko. Mwana ũcio ndamũrathimithia, tondũ rĩngĩ ndarĩ wa gũtwarĩra wa gũcituĩra kĩ Mata nĩguo. We ũroraga ciana ciene nĩ ũndũ nĩ ciĩ hatĩka-inĩ, ndũkanakue ngoro, ndũkananoge. Niĩ nĩ ndĩmonete na ingĩ mara raini raini raini, no Paul wa Ngarĩ agĩkoragwo e namba kĩ? Namba ĩmwe. Nĩ tondũ wa harĩa ume. We nĩ ũrona ũhoro wa cũkũra, atĩ we warĩ cũkũra, waikaraga kũrĩa mĩta-inĩ, nĩkuo woirwo nĩ andũ a wendi mwega, makuoya ũrĩa makuoya, wahota nginya gũthoma, tondũ nginya performance yake ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. Ĩĩ, nĩ wahota egũtwĩrĩte. gũtobora kũu guothe, nĩkĩ ũtangĩkena onawe? Hatirĩ. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga andũ mahiũkie ũhoro wa counseling. Counseling nĩ njega mũno. Na nĩ ũgũtũruta kũrĩa mathĩna ma twĩ ciana, ĩtũrehe tũtuĩke andũ agima na andũ a kũhota gũtuĩka andũ mena maciaro. Thank you. He. Hatirĩ ũndũ niĩ kĩrĩa my take home nĩ atĩ ũmũthĩ tuma na rũgano rũthaka mũno, tondũ tũtirĩ thĩna-inĩ ũcio Paũlũ arĩ, tũtiroka kũmũkora thĩinĩ wa street atĩ ecokora, no twamũkora o the same place, the same Thika. Oh, yes. E mũndũ mũhotani, nĩ mũndũ wa mwanya mũno. Na niĩ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ nĩ etĩkĩrire kũ heal from his childhood traumas na agĩtuĩka mũndũ wa bata na agĩthoma, na kwaga gũkorwo he mũndũ wĩ hau na no he mau nĩmo aragerera, and I'm sure ciugo ciaku nĩ ciamũmĩrĩria. Ĩĩ, nĩ wega mũno, na no wega ndĩmũririkanie atĩ ndagĩtarĩ Susan Wambui wa Gĩtaũ akoragwo e mũrutani kũrĩa Africa Nazarene University, Kajiado County, no ngĩrutaga mũno online. Na njoke njuge gũkũ Thĩka, na nĩkĩo ngenagio nĩ Paũlũ, ũkarererwo gũkũ mathĩna-inĩ, gwĩtĩkĩrĩka kwanyu nĩ kĩama, na no nginya ũkorwo nĩ ũthiĩte igũrũ mũno nĩgetha wĩtĩkĩrĩke kwanyu. Koguo gũkũ Thĩka ngoragwo opposite Kanini Haraka Wholesalers, building ĩtagwo Imara Plaza. Ũngĩũka third floor, he handũ ũkuona kahema hau, obici yakwa ĩrĩ o hau. Na namba itũ ya obici nĩ 0722 367619, 0722 367619. Na arĩa mangĩenda mathomo makwa mangĩ ma mitandao, no mũkũngora kũrĩa YouTube, Dr. Susan Gitau, na wana kidogo ngĩtukanagia na gũthomithia andũ, ndĩkĩrĩ o TikTok na Gen Z. Haiya, nĩ ũrakinyire. Koragwo kuo no kũrĩa itakoragwo active, no tondũ rĩu twĩ na inyuĩ, maũndũ nĩ mekwagĩra. Bas. Na he YouTube channel ĩmwe ĩtagwo Pain to Fruitful, atĩ no ũgerere mathĩna-inĩ marĩa ũngĩgera maruo, no ũtuĩke mũndũ wa maciaro. Na wendi wa Ngai nĩ mũndũ wothe agatuĩka nĩ atiga maciaro, na maciaro matagathira. Koguo ona tũkĩmũheaga gĩthomo kĩgiĩ kĩa ũgima wa meciria, nĩ ngwenda ndĩmwĩre nĩ wega ũmenye, na ũngĩthiĩ hau YouTube channel ĩretwo Pain to Fruitful, kana wandĩka Dr. Susan Gitau, no wone kĩndũ gĩgũkuonereria hau. Thoma o kaũndũ kamwe kana merĩ kangĩgũteithia. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ maritũ mũno, na ndikwaga kuga ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ Ithaga TV no tũgũka twarĩrĩrie ndeto ĩyo. Ciana citũ nĩ tũraremwo kũu nĩ gũcimenya nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Tũngĩtũria twĩhithĩte kũrĩa ũguo thĩ, kũrĩa twĩhithĩte, tũtirenda kuona, tũtirenda kũigua, nĩ tũkamaka ta ũrĩa tũramakirio nĩ Gen Z. Koguo nĩ ngũhoya tũgĩthiĩ na mbere mũgĩtwĩrorera, nĩ tũrĩtuĩkaga a kũmũthomithia maũndũ maingĩ na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame. Ngai nĩ endete Afrika mũno, endaga tũthome na rĩene no tiri no Ti ti ritũ. ritũ. Na rĩu tũthome na Paũlũ arĩa me kũu thĩ mokĩre. Ngai wa muoyo aromũrathima na aromũtũria. Mũroreri Dr. Susan atwĩrire ĩno ĩrĩ slogan yake, gatongoria kagĩra maũndũ mothe nĩ magĩra. Ngwĩhoka gatongoria gaku karathi kagĩrĩte o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũigua kuma kwĩ Dr. Susan Gitau. Na rĩu hau nĩho twakinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tabarĩra nĩndĩramenya ya mwanya mũno, na ndakena atĩ we mwĩroreri nĩ wakena na ndũnaga gũthoma o wa gatũ. Na rĩu ĩtĩkĩra tũkinyie mũthia hau, no o nginyagia kiumia gĩũkĩte mathaa no maya, niĩ njĩtagwo Karo wa Njenga.